Mwĩyonere bũrũri mũrathime. Kenya, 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 bũrũri mũthaka wĩna thayũ mũingĩ. Kenya, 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 bũrũri mũrathime wĩna wĩiguano. Kenya, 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 andũ maiguanĩte bũrũri wa Kenya. Kenya, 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 mwĩyonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Bũrũri mũrathime nĩ Kenya, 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 wĩna wĩyathi wa gũthathaiya Ngai. Kenya, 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 twĩtaga mwathani tũkona manene. Kenya, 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 tũrĩragĩra Ngai akauria mbura. Kenya, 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 wĩyonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Mũtiũke mwĩonere ũthaka wa Kenya. Kenya, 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 muone nyamũ Amboseli na Mara. Kenya, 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 njũĩ na irĩma cia Rift Valley. Kenya, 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 Ngai rathima bũrũri witũ Kenya. Kenya, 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 mwĩonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Ngai rathima atongoria aitũ. Kenya, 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 ũmahe ũgĩ ona ũiguano. Kenya, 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 nĩ tũkenaga tondũ nĩwe ũmathuraga. Kenya, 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 na gũciarwo Kenya nĩ kĩrathimo. Kenya, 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 mwĩyonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Karibuni gwitũ bũrũri wa Kenya. Kenya, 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 wĩyonere ũthaka na riri waguo. Kenya, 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 ona hutia ageni nĩ twamũkagĩra. Kenya, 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 riũa rĩrathaga rĩtwerekeire. Kenya, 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 wĩyonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, Kenya, Kenya. Kenya, Kenya, bũrũri wa Ngai, riũa rĩrathaga. Kenya, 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 mwĩyonere bũrũri mũthaka wa ũkena iria. Kenya, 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 ũrĩ wona bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai. Kenya, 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 Kenya. Happy Mashujaa Day na Kenya ĩno nĩ ya Ngai. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba, the tea master. Wakiri aitũ nĩ makinyĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ they are very casual. Yeah, it's a holiday. It is a holiday. Na kuga nĩ holiday ti kuga atĩ bũrũri nĩ warũgama. Asha. Ti kuga atĩ mũtũrĩre ndũgũthiĩ na mbere. Life has to go on. Ti kuga atĩ ũgũthiĩ harĩa ha Quickmart tondũ nĩ ũragũra mũtu wa ngano ũheo atĩ rĩu kũrũgamĩte maũndũ marũgamĩte. Ah, ah. Maũndũ marũgamĩte mũno, nĩ holiday Mashujaa Day. Life has to go on. Oh yes, life has to go on. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũgũthiĩ kama kawaida na nĩ tũgũkorwo twĩna kĩũndũ kĩega mũno tondũ nĩ twĩna percentage nene mũno ya athikĩrĩria arĩa matahotaga gũtũthikĩrĩria me maobici-inĩ, me kũndũ na kũndũ, na ũmũthĩ ena time ya kũnorwo kĩwatho aigua ũrĩa tũthiaga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega. Koguo wakiri Mbũrũ Mashua arĩ haha. A very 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 good morning, wakiri Mbũrũ Mashua. Wakiri Harrison Kinyanjui nĩ akinyĩte, arĩ gũkũ. Wakiri mũndũ ũgũtwo Kagucera njĩra anytime agũkorwo e haha, tũgĩetagĩrĩra ndagĩtarĩ Adrian Kamotho na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ. Koguo tũgagĩkena mũno, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũcio, mũthenya wa Mashujaa Day. Tũkwanjĩrĩria nayo wakiri Mbũrũ wa Mashua. A very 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 good morning and a happy happy Mashujaa Day. Ah, thank you very much. Happy Mashujaa Day too. Nĩ mũthenya wa bata mũno ũyũ wa kĩrumba thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ ũĩ wetagwo Kenyatta Day, no ũrĩa twandĩkire new constitution 2010 waikarwo nĩ gũkĩona wĩyathi ndwarũirwo nĩ Kenyatta e wika. Nĩ kwarĩ andũ metagwo a Kũng'ũ Karumba, nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kagia, nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ngei, kwarĩ andũ na no na nĩ andũ aingĩ mũno ona ũngĩtara nginya Kĩmathi. Koguo nĩkĩo nĩ Mashujaa Day. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora ira, na no ngwĩre ndiũĩ ũrĩa ndĩratindire kũrĩa National Theatre, hena play ya Kagia ĩkuo. Na ũngĩrora play ĩyo, kinya andũ amwe nĩ tũraitire maithori. Mũndũ ũcio came from a very humble background, akĩadmitwo Alliance High School. Unfortunately, nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, ithe ndahotire kũmũthomithia. Akĩingĩra union, ũteti wa union, akiuma hau akĩkorwo ĩmwe warĩ andũ a Mau Mau, akĩohwo, makĩohwo othe Kapenguria 6, nĩ ũmwe wao. Na mũndũ ũcio tondũ nĩ aregire ithaka, tondũ nĩ eragwo, tondũ rĩretirwo nĩ Kenyatta nĩgetha akĩrwo akĩoe mũgũnda, nĩ aregire, akiuga oĩ arũagĩra wĩyathi nĩ ũndũ wa mũingĩ. Na akuire, arakuire, akuire na mathĩna maingĩ mũno. Ona ndararĩ na mũgũnda, ndarĩ kinya gwake, arakuire kwa ndota yake haha haha o gũkũ Nairobi. Koguo njuge it's a big lesson ya kwenda gũthoma twĩ Kenyans, tũkahe mashujaa maitũ gĩtĩo, na andũ acio nĩ kwĩrutĩra merutĩire mũno. Koguo no njũrie Kenyans arĩa andũ arĩa materoire play ĩyo, nĩ ndĩraiguire nĩ gũka kĩndũ December, so that we can learn about this country. Nĩ njũĩ nĩ mũthenya mũnene mũno, nĩ ndĩraigua president e kũrĩa Kitui, na nĩ wega. I think kuma hĩndĩ ya Uhuru nĩ mambĩrĩirie gũthiaga different part of the country, tondũ nĩ ũĩ tene kũratuĩkaga mashujaa yekagĩrwo gũkũ Nairobi, the celebrations. Yeah, otherwise ndirĩ na ũru. Nĩ ndakena kũmũkorwo na inyuĩ, ndona mũikara kĩ mashujaa. I can Asante. see, nĩ ndona wakiri haha okĩte very smart. Ona mũheshimiwa nĩ ndonaga wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ akinya. Casual but very smart. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kũnora andũ. Nĩ tũgũkorwo. Ona Stacy nĩ ndĩramuona akĩharia, ndiũĩ nĩ harenda gũthiĩ twarĩkia mashujaa. Ĩ, nĩ ũrona mũndũ ũcio ndarainũka. Otherwise, thank you very much. Karibu sana. Good host. Thank you so much, Professor Mangurio, thank you so much. Nĩ ndona wanjĩra happy Mashujaa Day, onawe tũgakwĩra happy Mashujaa Day. Ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gũtigwo nĩ your daughter, ndũkamake, Wairimũ nĩ witũ ithuothe, na rũciũ Ngai nĩ egũtũkinyanĩria, tũgakorwo twĩ hamwe. Professor Mang'urio, nĩ ndona wĩ watho-inĩ na nĩ njũĩ ũrorete kũrĩa Ngong Kĩbiko nĩgetha irima rĩkorwo rĩkĩenjwo rũciũ, tũkorwo tũkĩhurũkia Wairimũ, na nĩ tũkaroka kũrĩa KU Referral, tũcoke tũthiĩ moja kwa moja PCA Enchoro Emuni Church kũrĩa Ngong, na thutha ũcio tũhurũkie Janice Wairimũ Ng'ang'a kũrĩa gwĩtagwo Kĩbiko Ngong'u. Thank you so much, Professor, na ninajua unaweza kuwa na Maina wa Limuru, ũgeithie mũthuri ũcio gwĩtwo Maina wa Limuru. Ngũrũgio o itha na moja kwa moja ngũcokereria na wakiri Harrison Kinyanjui. Kameme kayo kamoige kameme. Kamuinge Kameme Kameme Kayo Kamuinge Kameme Kameme Kayo Kamuinge. A very very good afternoon. Hey, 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 hey. From good morning to good afternoon, thaa 6 na ndagĩka 2. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka nĩ gũthiĩ moja kwa moja nginya kũnoro kĩwatho, na nĩ ndĩracokia ngatho arĩa maratwĩrora kũrĩa Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you so much. Arĩa maratũthikĩrĩria gũkũ Kenya, diaspora fans, mamirioni na mamirioni ma athikĩrĩria aitũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ, tũgacukana na ruo, tũgacira na ruo, tũgatarwo na ruo, tũgatheka na ruo, tũgakena mũno makĩria. Good morning, wakiri Harrison Kinyanjui. Actually ni good afternoon. Good afternoon. Nĩ arũga na ihenya. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon to you, wakiri. Kũhiana atĩa? Thank you, thank you, thank you very much. Karibu sana. Muthikiriria wa Kameme, ndakugeithia. Yes. Ndina thayu na ndakena muno kumuona. Mburu, ndakugeithia thekage thumu-inĩ nigetha ũgakorwo ho, kĩndũ gĩtagwo presence, ũgakorwo ho warora wa kĩrũmba ũrĩa nĩathekire. Ũtiga impunity. Na mũciĩ wa Kagucia. Yes. Ũhoro wa gũkorwo thimũ-inĩ, reke twĩke limitation Yes. nigetha rĩu Na Na nĩwe ndĩrona wĩ thimũ-inĩ mũno. Feel, yeah? We nĩwe ndĩrona wĩ thimũ-inĩ mũno. Muthikiriria, ndakugeithia Yes. handå wa rũma, na thengiå må no nä gå tå nyita mbaru. Nä tå cokagä Ngai ngatho hingo ciothe nä gå korwo atä nä watũhe kamweke na rũthiomi, andũ a rũthiomi makorwo magĩtũthikĩrĩria, tũgakorwo tũkĩiguithania na kũmanora nĩgetha makorwo makĩmenya atĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, twĩna mawatho meho mambĩkĩtwo, na mawatho mau rĩmwe nĩ ũrona marathiĩ makagũa mwena wa kũmira andũ na makahĩtũkio na njĩra ona tũngĩta ya ngungo, Na no tũroka. ĩtuĩtwo atĩ hena public participation, andũ othe Gĩkamithia. nĩmamenyithĩtio. Ĩĩ, rĩu tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mashujaa, mũthikĩrĩria, we nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene mũno, tarora mũndũ ũcio njorua yaku nũ. Tondũ twarora thirikari ndĩratũgĩria njorua. We nĩ watũgĩirio nĩ tondũ mũthikĩrĩria nĩ arakũigua objectively no kĩheo ngerenwa no I mean, no kĩheo na ũgĩtũgĩrio rĩu, koguo hena andũ mataraheo kamweke kau ga gũkorwo na njorua yao gũkũ. Ona tũgĩthomithia ciana citũ rĩ, nĩ ũramera Geronimo nũ. Geronimo rĩngĩ nĩ maraigua rita rĩa mbere. Geronimo arĩ njorua kũrĩa Red Indian makĩrũĩra wĩyathi na bũrũri wao, ona kũrĩa South Africa, Zimbabwe, Lobengula. Lobengula ndũngĩthomithio tondũ wa kĩ? Tondũ marenda kumbĩkania history ya njorua. Arĩa ũngĩrora we ũmũthĩ uge atĩrĩ nĩ marũire wĩyathi, ũmũthĩ twararora arĩa maraheo ngerenwa nĩ arĩkũ? Oh, Very good. nĩ andũ marĩ njera mayĩte. All right. Karibu sana. Thank you very much. Julius Maina unasema salimia Adrian, I love his expertise. All right. Nitamsalimu akifika. Wakiri Kagushia, a very good afternoon and happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Karibu sana. Na ndiũĩ nĩ tũkwĩraga Baby T wĩ shujaa witũ wa bũrũri wa Kenya. Thank you. Na thĩinĩ wa Mashujaa Day andũ nĩ maheagwo ngerenwa tofauti tofauti, na niĩ ndĩreciria handũ ha gũthiĩ kũnengera andũ amwe nĩ ma MP no mena cioho. Mũndũ nĩ muohe, no atuĩka no MP, no nĩ muohe nĩ tondũ wa ũici, handũ ha gũthiĩ kũmanengera ngerenwa ici rĩ, we nĩwe ũngĩranengerwo ngerenwa ĩyo, ũgatuĩka CBS, ũgatuĩka HSC. HSC. Oh my. Ona HSC ĩrĩ thĩ mũno, we wĩ mũndũ wa gũthiĩ nginya AGH, tondũ nĩ ũrona nĩ ũrahetwo nginya ngerenwa mũthenya ũngĩ. Nĩ Ngai. Tondũ akorwo kũrĩ mũndũ ũteithagĩrĩria andũ aitũ kũmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwe Baby T, na nĩ ũkoretwo wĩ mũgambo witũ na njĩra nene mũno. Thank you. Na nĩkĩo That's wonaga andũ okay. magĩkũhe gĩtĩo nĩ That's tondũ okay. wa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria, na nĩguire nginyagia mũbishofu kũrĩa Bondo mũthenya wa ira akĩaria araugire atongoria mathikĩrĩrie ground. Yeah, it's true. Marauga mũndũ athikagĩrĩrio andũ marauga, na ndĩragĩcoka ndĩrakĩigua na mũtongoria ũmwe ũgwĩtwo Sifuna nake ararũgama arauga mambe makire rĩu mathikĩrĩrie andũ ũrĩa marauga. Oh yes. Nĩ kũrĩ na ngeithi nyingĩ mũno ndũmĩtwo nacio kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ andũ othe a mũkũrũ-inĩ Thank you. kũrĩ we, na mena gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ show ĩno, na pia ona niĩ nĩ ndĩramageithia na njĩra nene mũno andũ aitũ a mũkũrũ-inĩ. Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Thank you. Ndĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ my bosses, na no nginya ngamũthikagĩrĩria na ngerutanĩria makĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩkĩra rĩu. Nĩ tũrarĩ na mũbango wa igongona mũthenya wa rũciũ kũrĩa KMTC. Na tondũ president nĩ ararũgamirie magongona mothe thikũ 7, igongona rĩu ritũ rĩtigakorwo gĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Koguo no wega kũgweta ũguo, tondũ nĩ tũrarĩanĩrĩire nginyagia mĩtambo-inĩ. No ningĩ ti kuga atĩ arutwo matikũingĩra cukuru. Arutwo arĩa othe mũreyandĩkithirie kũrĩa KMTC nĩ mũraheirwo marũa, especially arĩa mumĩte mũkũrũ-inĩ, nĩgetha mũingĩre. Acio nĩ magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cukuru. Nĩ twetereire marũa marĩa marauma KUCCPS. Nao nĩ mekũingĩra wiki-inĩ oro ĩno, nĩgetha tũheo mũthenya ũngĩ ũrĩa rĩu tũgoka kũhingũra next week, na nĩ tũgakĩanĩrĩra o rĩngĩ. Koguo nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, igongona rĩa KMTC rĩrĩa tũranagĩrĩra mĩtambo-inĩ nĩ rĩtĩrĩte mũthenya wa rũciũ, no nĩ rĩgakorwo kuo next week, no arutwo aitũ no megũthiĩ na mbere na kũreport. Well done. Thank you. Thank you so much. Karibu sana, na wathiĩ kũrĩa mwena wa Tetũ ũkamageithie mũno. He kaũndũ kahũrĩtwo na thimũ nĩ andũ a kũu Tetũ. Nĩ ngũkwĩra he mũndũ wahũrire, nĩ gũkorwo ndakarora na akĩnjĩra ngũhe ndũmĩrĩri ĩyo. Arĩithagia mbũri, arutaga wĩra wa mbũri, kũrĩithia mbũri, na he mĩciĩ ĩrĩ augire hau hao hatirĩ thitima. Nĩ gũkorwo ngĩgwethera hetagwo atĩa, na nĩ ndakwandĩkĩire nginya marĩtwa. Ndagä shujaa nawe wambĩrĩria kũrekania maraini BBT. Aca, ti kũrekania. Ũheage maũndũ ma Tetũ na nĩ ndĩ wa mũkũrũ. Ah, sorry, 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 mũkũrũ-inĩ actually, sorry, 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 mũkũrũ-inĩ, mũkũrũ-inĩ. Nĩ gwaku kũu. Na nĩ mũndũ kwendete mũno, nĩ anjĩrire mheshimiwa Kagucia nĩ arageria mũno, no matirĩ mona thitima na maitho ũguo. Nĩ ngũkwĩra nĩ ha, so karibu sana. No Na no wega nĩ kũrĩa Tetũ. No wega kũgweta atĩrĩrĩ, hau tiga kuga Tetũ, we uga mũkũrũ-inĩ. Ah, mũkũrũ-inĩ nĩkĩ? Tetũ ũmũthĩ nyingĩririe ũguo mũkũrũ-inĩ. Nĩngũkũhe namba ya wandetwo. Mũkũrũ-inĩ. Rĩu ya, no ngwenda kuga no nyende tu kuga andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũcio wa thitima, andũ aingĩ nĩ moragia mũno, na kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩhũra mũno ũhoro wa thitima, tondũ nĩ monaga ũrĩa tũraciĩkĩra, na angĩ makoria, "Why not my village?" No njuge tũtingĩhota gwĩkĩra ciothe mũthenya At ũmwe. the same time. Tũthiaga tũciarĩte raini. Nĩ twĩkĩte makĩria ya project 100. Ndĩna project 77 iria irĩ mũtambo-inĩ, iria twetereire funding. Ndĩna kĩndũ ingĩ 22 irathiĩ na igũkorwo igĩthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũraihu. Koguo arĩa ici 77 tũtarĩ tũrona mbeca na nĩ tũretha, mahorere oro ũguo, tondũ nĩ tũrerutanĩria mũno mũno kuona mbeca icio. Na koguo please, mũndũ kwao thitima itarĩ iraingĩra amenye atĩ tũtigũtarĩte, tũrerutanĩria mũno nĩgetha tũ make sure atĩ nĩ twacingĩria thĩinĩ wa matũra mothe. Ũcio nĩguo mũbango witũ. Thank you, thank you so much. Ndarora hau nĩ ngũkwĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩrora ũhoro ũcio. Wĩkaria ĩko wandĩka ũnyandĩkagĩra noti. Nona ndĩrakũrutĩra notebook. Ndĩrona. Twathia press conference kwa the late Michuki, na tũra na karatathi. Na ka I have notebook. it na ka notebook, no nĩ ndĩramenya ũrĩa wahũrire thimũ. Arutaga wĩra wa kwendia, wa kũrĩithia mbũri cia nyama. Ũguo kwanyu mwĩ mbere, mwĩ top. Very good. Very good. Tũthiĩ nginya ciũria-inĩ, na tũkwanjĩrĩria na ciũria ici. Nĩ ciũria citũmĩtwo nĩ mawakiri. Nĩ tondũ producer witũ ndĩreciria nĩ araugire onake nĩ arenda gũikara ta athuri arĩa angĩ, agĩkene o gũgĩkena. Weekend ĩrarĩ ndaihu. Na weekend ndĩragĩciria nĩ araugire nĩ egũkena ta athuri arĩa angĩ, na no wega. Thank you so much, Abu. No tũkwanjĩrĩria na wakiri Mbũrũ wa Macũa. Wakiri Mbũrũ wa Macũa, kĩũria gĩake kĩrĩ haha, akoria ũhoro wa of course nĩ ngũhingũra open mic nĩgetha mũtiagĩire na kahinda ga kũheana rambirambi cianyu kũrĩ the former prime minister Raila Amolo Odinga. Ũkĩanjia hau ũgũbuatana na kĩũria gĩaku atĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ Kenyans marathomire from Honorable Raila's family, social and political life. Ũgacoka ũkoria, can ODM survive as a party without Raila? ODM nĩ kũharagana kana nĩ gũ survive? Nĩ tũraigua nĩ marakiugire matikũrũa kana marakĩra na ũrĩa mareranire. Broad based succeed, can broad based succeed without Raila? Nĩ tũkũrora icio nĩ ciũria iria ciũrĩtio nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua. Na what impact does Raila's death have on Kenyan politics ahead on coming by elections and the 2027 general elections? Tũgacoka tũgakĩũria ũhoro wa who amongst Raila's child might take his political mantle, atĩ nĩ mwana ũrĩkũ wa Rao ũronekana ta angĩgĩthiĩ mĩena ĩyo kana angĩkĩoerera ũhoro wa ũsiasa. Tũthiĩ kũrĩ we wakiri Mbũrũ wa Macua. Ĩĩ, na nĩ wageithio nĩ Samina Kunako. Ndagĩrĩka. Arauga mũgeithio mũno na kinya mwakiri mageithio na mũnyĩrĩ wa waya na kande getagwo Peter ya kũrĩa ngũingwa na madamu wĩtagwo Nyamina, nĩwe tũcoordinatagĩra program cia Chinese. Ndaku nĩ tũrenda andũ mamenye Chinese nĩ ũndũ wa opportunity iria ciĩkuo, particularly for young people. Nĩ woria ũhoro nĩ ngwambĩrĩria na rambirambi cia mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Tuge it is very unfortunate, no nĩ wega ku appreciate ithuothe nĩho tũrorete, na njuge rambirambi to the family, the friends, ona the ODM fraternity na Kenyans in general. Tuge it was a very fast, people did not see it coming. Tondũ nĩwe akoretwo very active in political arena, no nĩ aratuĩkire kahinda gakuhĩ nĩ areherire na kũigua tũraigua nĩ ahurũka. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona social media kũrĩa andũ moigĩte kinya nĩ akuĩte tene. Mbere. Atĩ ona akuĩrĩire gũkũ agĩtwarwo kũrĩa India. Gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. The bottom line is nĩ arahurũkire na Ngai amũige handũ hega, he riri. Mũndũ ũcio nĩ arutĩte mĩaka wĩra mũingĩ mũno in this country, tondũ nĩ ũĩ ena mĩaka 25 oima kũrĩa Germany, acokire agĩkora ithe aikĩtio detention nĩ Kenyatta. Arĩ na nyamũ twetaga home detention, na nĩ oririe, nĩ athire na agĩta press conference na agĩthaitha mũno thirikari ĩrekererie ithe. No kũririkana ithe nĩ Kenyatta kũrĩa Kapenguria, the Kapenguria 6. Nĩ oigire ithe, nĩ oigire Uhuru na Kenyatta oigire athũngũ nĩ mendaga kũmũnengera atuĩke prime minister, no akiuga ndangĩtĩkĩra Kenyatta atokĩte. Koguo tuge family ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ very active. Nĩ ũĩ ithe nake kuma nĩ ũkũririkana 1966 nĩguo arutirwo KANU rĩrĩa kwarĩ kwacemanirio kũrĩa Limuru nĩgetha kũgĩe na eight vice president, na kuma hau nĩ abomire kĩama gĩa KPU, na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa magĩtũranire na Kenyatta. Ona agĩũka Kenyatta agĩũka gũkua na aingĩre thirikari-inĩ ya Moi. Kuma hau nake Raila nĩ aingĩrire siasa-inĩ, nĩ akoretwo very active, na tũtingĩaria nĩ ũĩ Raila nĩ araikĩtio mĩaka, nĩ aikarire thĩinĩ mĩaka 9 akĩrũĩra kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa good governance, ũhoro wa human rights, ũhoro wa democracy, na in between ona tũgĩũka rĩrĩa tũrokire kũhĩtũkia constitution ya 2010, tũtingĩaria historians makĩandĩka history ya Kenya, there will be a very big chapter for ya mũndũ gwĩtwo Arao. Raila. Na mũndũ ũyũ nĩ ararĩ na ũrũme mũingĩ mũno, tondũ ndarĩ guoya. Nĩ ũĩ no wĩcirie mwana wa Jaramogi no akorwo na maybe a Cerelac boy, but him, he was ready to risk ona kinya gũkua, tondũ tiri mwageretie andũ makoretwo makĩenda kũmũraga, particularly the system. Koguo tuge nĩ mũthuri wa bata. No hau tũria kĩũria, tũria what can we learn, maũndũ ma Raila, what lessons can Kenyans learn? Family, social Politics. Politics. Na no tuge number one nĩ wĩ family, andũ aingĩ ateti nĩ makoragwo makĩgiana mũno na family. Nĩ ronire he was very close to his family. Nĩ ronire mũndũ ũgwĩtwo Aida akiuga nĩ maikaranĩtie mĩaka, I think he was talking about 52 years. Can you imagine? Ah, tuge nĩ kũgeria. Nonire mũndũ ta Moi araumire thirikari-inĩ rĩrĩa ateire mũtumia, atũrire bachelor na atumia wa kĩrumba. Nĩ ngwĩraga rĩrĩa Ngai ombire Adam, Ngai ndarĩ na mũbango wa kũmba atumia. Mũtumia nĩ ũrĩa ambĩrĩrie gũcerera kanda ĩyo akona nĩ kanda ĩramboeka, nĩkĩo amumbĩire mũndũ wĩtagwo Eve. Koguo he benefit nyingĩ mũno mũndũ akoragwo nacio rĩrĩa wĩna mũtumia, tondũ nĩ mũkorwo mũgĩcenjania ideas. He maũndũ tuonaga twĩ men na atumia matonaga, ene vice versa. Koguo I think ona gũkorwo Raila agĩikara kahinda karaihu ũguo siasa-inĩ, I think there was a big role ya contribute nĩ mũtumia ũcio wake gwĩtwo Aida. Aida used to be a teacher at Kenya High School, na abutirwo rĩrĩa Raila aikirio detention. Koguo tuge no tũraranio na ta ona ta ona andũ arĩa marakĩthiĩ siasa-inĩ, twĩna Gen Z nyingĩ mũno, amwe nĩ arata akwa marenda gũthiĩ siasa-inĩ. No wega gũkorwo wĩna family. No tũtirakiuga family ũkĩgĩe nayo rĩ, ũngĩkĩona mũtumia mũtiragĩtwarana, ndatũraga, nĩ akĩragwo agagĩthiĩ ũgagĩetha ũngĩ. Twĩna a lot of cases of femicide. We have a lot of cases of gender based violence. Rĩmwe nĩ njugaga ndĩ wake, tondũ gũkĩrĩ andũ mangoraga ũngĩkĩona nĩ ũkũragwo handũ ha kiuge ũikare. Kĩũra ũikare rũga. Kĩũra rũga. Koguo as a family he was a steadfast, na no tuge no he can be celebrated. Social life, Raila nĩ mũndũ nĩ araigaga arata mũno kũrĩ andũ. Ũngĩrora ta rĩu nĩ ndĩronire kinya kũrĩa andũ mambanĩrĩirie mwanake, na ũgakora na wĩ mũteti na wĩ arinda nĩ ũkũrikwaya arata matiganĩte nĩgetha makahota gũgũteithia kuona life in different perspective. Na ngwĩciria he was a social person na ararĩ mũrata wa andũ aingĩ mũno. Niĩ nĩ ngũririkana rĩmwe ndĩmũhostĩte kũrĩa Gĩthũngũri, na ũngĩka mwĩnake hau wĩrwo nĩwe Raila ũrĩa wĩ ngumo ta ndegwa ndũi, ndũngĩtĩkia. So he's a man of four seasons. He was also a very dynamic, very flexible person. Wamũkora kũrĩa Kĩbĩra, wamũkora na andũ aya wĩtaga hasora, ndũngĩmenya agatuĩkaga ũmwe wao. Wathi wamũkora kũrĩa kwĩna ateti with the president and kings, ũkona nĩ atuĩka ũmwe wao. So wathi wamũkora na andũ a kanitha, gũtirĩ handũ. So he's a man who could fit in so many spaces. Na I think we also as Kenyans nĩ tũkũnidi kũrani gũkorwo kũrĩ andũ amwe ũiguaga ona Mairaga ngoro. Ona ndangĩhota kũgeithia na guoko tondũ ararigwo karikũ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Na kũrĩ andũ a kĩrumba marahũragĩra, ũkaigua mũndũ akoragwo nĩ hũ kana nĩ ena thimũ ya Raila, na Raila nĩ oyaga thimũ. Koguo ũngĩthoma rũgano rwake, nĩ mũndũ agĩtwo enigma akĩorĩ. He was just a great man. Na gũratuĩka the only king who never reigned, kana president, a president whom Kenyans did not have an opportunity. Na andũ nĩ mareciragia Raila no angĩrarutire wĩra mwega mũno angĩatuĩkire president. Politically, the little I say about his politics, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo e Kenya mũndũ ũyũ gũsurvive thirikari-inĩ ya kuma ya Kenyatta one all the way, ũgakorwo nĩ mũndũ active siasa-inĩ, gũkorwo nĩ very consistent, nĩ aragwetaga ũhoro wa democracy, na ndikwenda kuga he was perfect, tondũ nĩũĩ ona nĩ tondũ nĩndamũcagũrire 2020 2022, nĩwe agĩũka kũrĩkĩrĩria nĩ twatiganire rĩrĩa aingĩrire thirikari ĩtagwo bread based government. No njuge that notwithstanding that not Bread based. No kamũgate kagĩragwo kũu, ti atĩ andũ nĩ kanyamũ ga kũrĩa, tondũ rĩu nĩũĩ onake rakĩrĩ na nda. Koguo na ndigũkiuga, no gũtirĩ ũmenye tiga no Ngai ũkoragwo wĩ perfect, gũtirĩ mũndũ perfect. Oh, yeah, Wakiri, you are not perfect, I'm No, not no, perfect. not at all. None of us is. Koguo rĩmwe no tũtige gũtuĩka extremely judgmental kwĩ mũthuri ũyũ. Tuge nĩ ara he ran a good race And na he ararĩkia. lived a good life. Ningĩ nĩ maandĩko matwĩraga mũndũ akuaga 70, I mean, the biblical age nĩ 70 years. Koguo nĩwona nĩ arakinyĩtie mĩaka ĩyo ya kĩrĩkanĩro na akongerera mĩaka 10. No menye hĩndĩ ĩyo atũraga kũrĩa detention, life is usually very difficult ũngĩrwo, particularly if you are political detainee. Koguo agĩikara mĩaka 80, that was great. He kaũndũ tũroria kĩama kana nĩ gũ survive. Ndiũ kana nĩronire mathiko-inĩ, tondũ nĩ ndĩreroreire ira mathiko macio, ũraigua Raila nĩ oigĩte 20, about 20 days atanoka gũkua, oigĩte matiarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ũhoro wa 2027. Oigire marĩtie between now and 2027, kuma hau nĩ makebanga. No nĩ ndonire some of his sycophants na namwe nĩ arĩa ndĩreciria nĩ megũkorwo mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ kũrĩ andũ aingĩ macagũragwo Nyanza nĩ ũndũ wa gũkorwo me mwena wa Raila. Kũrĩ andũ aingĩ mũno so long as nĩ sycophant wa Raila. Koguo nĩ ndĩronire amwe marũgama maroiga, ĩhĩ baba aratwĩrire tuikare broad based government now and even after 2027. No arĩa marathikĩrĩiria na was very happy, there is this young man ũgwĩtwo Sifuna, is the secretary general wa ODM. He was very categorical na nĩ aroigire o gũtirĩ kĩndũ merĩtwo Raila ndamerire maikare marirwo marutithanie wĩra, so long as Raila thirikari ya Ruto nĩ gũkorwo ĩkĩfollow the 10 points agreement ĩrĩa magire nayo. Koguo nĩ tũrona meciria makwa, just like Uhuru Muigai wa Kenyatta waregire, ndiũĩ kana nĩ kũrega kana nĩ kũremwo gwetha mentor kana successor. Raila he never mentored a leader. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ he was the choice of Raila. Na nĩ tũkuona a lot of ngucanio nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu. No nĩ tũreciria, mostly my thinking is that no nginya nĩ gĩkũgayũkana, tondũ kũrĩ andũ reformist, andũ ta Orengo nĩ ũraiguire ũroiga, if you want us tũgũthikĩrĩrie, no nginya ũmenye the principles which Raila lived under. Nĩ araririe ũhoro wa democracy, ũhoro wa good governance, ũhoro wa kũhe gĩtĩo kĩa human rights. No ũririkane mũthenya ũcio nĩgetha president ya announce Raila nĩ ahurũkĩte, he watho, na nĩ njũĩ wakiri nĩ njũĩ wakiri Kenya nĩ ekũgweta mawatho macio. He mawatho mamwe very draconian ara makũhũrana contrary. Ta rĩu ũngĩthoma article 33, ũhoro wa freedom of expression, acoke oke na icio tũreta cyber crime bill ĩyo ũrahĩtũkirie, ũkona kinya timing nĩ hĩndĩ ĩyo mũracakaya nĩ amba gũcaina nĩgetha oke mwĩke atĩa. Koguo Raila, koguo andũ ta Orengo, Anyang' Nyong'o, kũrĩ andũ arĩa twĩtaga reformists, they have a very big history of reform, kũrũĩra kĩhoto mena Raila. Koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ mategũkorwo makĩthiĩ na mbere gũikara ODM ĩngĩthiĩ na mwerekeo ũcio ĩrorete. Ũhoro wa broad based government, again, meciria makwa Ndirona future ya broad based government Raila atarĩ ho. Raila was a glue. Tondũ Raila, nĩonaga Kenya makĩgiana mũno na Raila eho akameta, no rĩu ehera gũtirĩ mũndũ, there is no unifying figure. Tondũ arora okorwo nĩ ta chair nĩ mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga, already nĩ aroneka kinya kũrĩa arorete. Koguo Raila nĩ arahotaga kuga Sifuna nĩwe secretary general, nĩwe spokesperson wa kĩama, koguo nĩ marahotaga kũmũthikĩrĩria. Without him, ta nĩ ũronire mateng'era mũno maracagũra mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga as the acting party leader. No me and you know mũthuri ũcio tiga nĩ Raila is a, you know he has no Toothless. political, he's a toothless bulldog. He cannot go far ona mĩaka yake. Kwĩna andũ anini mũno, kwĩna andũ young kĩama kĩu, twĩna andũ ta Kajwang, we have andũ ta acio ta Sifuna, Osotsi, andũ people who are young, who are dynamic, who are progressive. No rĩu gũthiĩ kũnengera mũthuri ũcio, the less said about like, mũndũ gwĩtwo Odinga, Oburu as a party leader, I mean, tũtikũnyitũkoria maũndũ maingĩ make. Koguo nĩ tũrona broad based government ĩrorete gũthira, na ngwĩciria moitũ no tũ celebrate mũno tondũ thirikari ĩyo nĩ yokire kũrehe mathĩna maingĩ mũno. Thank you. Nĩyo yatũmire kinya Ruto agĩe na confidence ya kũraga ciana citũ, abduction and killing our children. Na ndĩreciria no his biggest worry no ũkũmũsupport kũngĩgĩa na mathĩna ta macio merĩga kũrehwo marehetwo nĩ agency, na agency ti mathĩna marehete, moragia ciũria fundamental. Nĩwoka na bill ya gũtũhinyĩria, finance bill, nĩwoiga maroiga nĩ moĩ 2010 constitution ũrĩa ĩhana, nĩ marona maũndũ matarekwo. So for me, I don't see the future of a broad based government. And finally, ũhoro wa ciana, nĩ Kenya nĩ tũkoretwo na culture, wehera siasa-inĩ ũngĩkorwo wĩ top level in politics, ũkaigua mwana waku nĩ aingĩra siasa-inĩ. Unfortunately, he mũirĩtu warĩ very very resourceful gwĩtwo kana etagwo Rosemary exam, no nĩ na nĩ Kenya nĩ endaga gĩtĩ kĩrĩa gĩa Kibra, no nĩ acokire akĩrwara ianda, na kuma oima India na treatment ndahotire kũingĩra siasa-inĩ. No he kairĩtu ge kũrĩa East African na community parliament ya East African. Winnie. Nĩ ndĩronire Winnie, she's Chogo. very confident. Nĩ ndĩronire kinya ona ũrĩa araria, nĩ ndĩrona tarĩ mũndũ easily who can take the Raila's position in the family and even beyond in the Luo politics. Ngwĩciria angĩ supportwo nĩ family na supportwo nĩ arata Raila, Raila mentored so many people. So I would hope nĩ andũ mekũmũnyita guoko, na nĩ wega tondũ no tũrakĩenda women get into politics. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũno tũkĩaria ũhoro wa two third gender rule, na rĩmwe tondũ wa father of boys and girls, na nĩ njugaga korwo no tuonie rĩtwa itũ atĩ no tondũ mathiĩ kĩrathi mathomaga hamwe na imwana. Koguo nĩ twendaga, no twende kũmonia to nginya ũthiĩ ũnengerwo gĩtĩ, no ũhote, you can fight for your space, ũrĩa how you fight for your space in school. Koguo no njuge mũirĩtu ũcio no ekũhota gũkorwo akĩonia airĩtu arĩa angĩ nao no marũgame, because he's still young. I think he's that five. So for me, that's a, I think Yeah, that's your submission. That's my submission. Thank you. Na njuge Raila Amolo Odinga, may his soul rest in peace. He was a great mashujaa Nationalist. gentleman. Very good. We celebrate him. All right. Mheshimiwa Moses Kuria mĩtambo-inĩ aranjĩra aigua ũhoro wa HSC na ngĩkuga CB what? Wakiri? CBS na EGH. Anjĩra we kwanza imirwo nginya EGH rĩu nĩ ararigwo Na angĩkorwo na narĩ ABC. narĩ minister rĩ, no thondekeirwo karatathi nĩ rũnja gĩcagi. Tondũ andũ arĩa maraheirwo rita rĩrĩ, arĩa maraheo nyamũ icio rĩ, ona ndĩronete ngathĩti ĩmwe yugĩte, "These are not our heroes." Angĩkorwo aimĩtwo we Nĩwamenya mũndũ ohetwo mĩaka 40 njera kĩrĩa agacokio mbunge na kũiguĩrwo tha. Minister na nĩguo tũramarũri-inĩ rĩu ararigwo atĩrĩrĩ, "What are we talking about? Are you serious?" Ona ararigwo, "Are you guys hungry? Tũrĩe nyama ngara." Anyway, thank you so much, mheshimiwa No Mutha. no ningĩ wereke tuge atĩrĩrĩ, niĩ ngugaga impact, impact. Thank you. Ngai nĩ arĩtũrĩhaga. Impact yaku we nĩ nene we. Ngai nĩ arĩtũrĩhaga. Anyway, tũthiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ, na tũtanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu nĩ ndĩrenda gũkũrĩhĩra mbiru ĩrĩ haha, na ndĩrenda kũrĩha mbiru ya mũtu wa kuma kwa Joy Millers Limited. Joy Millers Limited nĩ gĩthĩi kĩrathĩa mũtu wa ngima wa ngano, na oho magakorwo magĩtũthondekera irio cia animal feeds kuma ngũkũ, ng'ombe, ona nĩ ũkũreherwo pellets cia tũcui. Rĩu maũndũ macio nĩ magũkorwo me very good. Kũrĩa kwa Joy Millers mehotorete mũno mũico wa mweri ũyũ, in 10 days, 11 days, makorwo magĩtũrehera thoko-inĩ Raha Toto Uji, Raha Wimbi, Raha Family Uji, na animal feeds icio ũraigua ngĩkwĩra ta pellets, broiler fisher pellets na crumbs. Nĩ tũgũkorwo twamenya marĩtwa macio mothe, no nĩ ndĩrenda gũkora mathaa maya mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo karani wa kũrĩa Sarvid aranjĩra rĩu ngima harĩa nyama-inĩ harĩa Wacira arĩ na ndegwa rĩu nĩ ngima ya kabagara. Ona matirenda maũndũ maingĩ, marauga marenda mũtu ũcio premium wa kabagara, nĩgetha nawe customer ũgakĩrĩa gakũkũ karĩa signature ya kũndũ kũu. Na wathiĩ nduka-inĩ, waingĩra Carrefour, waingĩra Quickmart, waingĩra Naivas, waingĩra ABC Stores, Sam West, ũkagũra mũtu wa kuma kwa Joy Millers, mũtu wa Raha Premium Kavagara. Ngĩcokereria, tũracokereria na kĩũria kĩrĩa gĩkũcokio nĩ wakiri mheshimiwa Kagucia kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Tũrakũrehera Shinda Milioni na bengi ya I&M, kũrĩa ihoto ciaku ciĩna ũhoti wa gũkinyanĩra. Harĩ o ciringi 2,000 iria wa deposit, ũregĩra pointi ĩmwe. O ũrĩa ũregĩra pointi nyingĩ, nĩguo ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra. Kũrĩkoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki, na mũhotani ũmwe wa ciringi mirioni 1 o mweri. Ambĩrĩria rĩu, iga mũthithũ wĩongerere pointi, wĩyonere mĩeke yaku ĩkĩongerereka. Kĩhĩtahĩtano kĩa Shinda Milioni nĩ kĩhingũrĩirwo customer othe erũ na tene a bengi ya I&M. Hingũra akaunti yaku kũhĩtũkĩra OTG app ya bengi ya I&M. Iga mũthithũ, wĩrutanĩirie, wĩhotanĩre makĩria. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrambĩrĩria tarĩki 12 mweri wa August nginya tarĩki 12 mweri wa Novemba. BCLB number 0000260. I&M Bank, on your side. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. I&M ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya Kenya. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Lucci. Drop it. And together we live for This concert will be held at the ACK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa gate itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night and I Nĩ thaa 6 na ndagĩka 29. Martha, ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72, kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe, o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Bust na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. We ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gikeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa Nakuru City na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na Team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Oginga Odinga Street, o hau nja wa Jamaa Supermarket. Nĩ ũgoka ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young, na ũhotukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Nĩ njũĩ, nĩ ũĩ, nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Toxic love. Special appearance, His Grace Bishop Ben Kiengei. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Oginga Odinga Street. Tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara. Kayo kamoike kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio nĩ Absa Agency Banking tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent, kũgũra token, kũrĩha fees, kũ-withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩ amu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme. Kayo kamoige. Alright, thank you so much. Good afternoon. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 22. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ũkĩnorwo kĩwatho. O tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra happy Mashujaa Day. Hata wewe ni shujaa by the way. Na no wega gũkwĩra ũhoro wa Stahili app. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ũgĩtũmĩra thimũ yaku na kũhũra na gũtũma SMS kana ũgatũmĩra na WhatsApp. Rĩu nĩ tũrenda gũgũcanũra atĩ ũrĩa ũngĩhota kwĩgera iheo nayo nayo jishikie rewards. Ũrabatara kũ download Stahili app, wĩke survey nini ũheo data gũtarĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Ũnyitanĩre na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ, athondeki a indo ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM o hau hau ũtugwo na data bundles. Stahili app manyitanĩre na biashara mwanya gũkũhe iheo. Weka shopping, ũscan ETR receipt, ũheo cash back coupon hau hau. It's that simple. Zawarika pap na Stahili app. Rĩu maũndũ magagĩkorwo me very good and very nice. Ndĩrenda gũcokereria kũrĩ wakiri na tũgũthiĩ kũrĩ wakiri Mheshimiwa Kaguchia. Na Mheshimiwa Kaguchia nĩ aranjĩra ũhoro wa the drug trafficking debate at the JKIA, questions and implications to JKIA standings and of course state drug abuse trafficking in Kenya. Over to you wakili Kaguchia. Thank you mũno. Yes. Mũthenya wa Wednesday kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ ndandĩkĩire speaker wa mbunge ya bũrũri wa Kenya, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda tũrũgamie cikaro cia mbunge nĩgetha twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũkui wa ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kĩwanja kĩa ndege kĩa JKIA, na pia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri na pia wendia wa ndawa na pia trafficking ya ndawa cia kũrebia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na Wetangula, the speaker of the National Assembly, nĩ etĩkĩrĩtie motion yakwa tũmĩtaga motion of adjournment, twambe tũrũgamie mbunge kwa mahinda ta mathaa 2, twambe twarĩrĩrie ũhoro ũcio tũrĩ mbunge ya bũrũri wa hi na hi. Wa hi na hi. Na nĩ ndandĩkĩte motion ĩyo nĩ ĩka approve nĩ speaker mũthenya wa waĩrĩ, na ũhoro ũcio twarĩ tũwĩke either Wednesday afternoon kana Thursday afternoon. Unfortunately baba akĩhurũka mũthenya wa Wednesday kĩroko, na koguo mbunge ĩgĩkorwo ĩkĩanjanwo maita macio merĩ, nĩgetha yambĩrĩrie kũ discuss kana kũ debate ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩkuũ kĩa baba, makĩria mũno gũkĩheana ndũmĩrĩri cia maombolezi kũrĩ family na kũrĩ bũrũri. Koguo motion ĩyo yakwa nĩ pending, na nĩ ndĩrehoka wona twacoka mbunge immediately next week but one, nĩ tũgakorwo tũgĩcoka ũhoro ũcio wa kũ-debate ũhoro ũcio wa ndawa cia kũrebia. Rĩu nĩgetha rĩu nyingĩre thĩinĩ wa topic ĩyo, njĩtĩkĩria tu ngwete kaũndũ kanini kegiĩ ũhoro wa kũhurũka kwa baba, tondũ ndigũkĩgwetete. Wa mbere njuge nĩ maombolezi kana nĩ ndũmĩrĩri ya macakaya nene mũno kũrĩ family ya Raila Odinga na kũrĩ akenya othe kĩjumla, nĩ tondũ wa gũkorwo Raila ahurũkĩte. Raila nĩ mũndũ ũrarĩ synonymous na political landscape ya bũrũri wa Kenya. Kuga synonymous nĩ kuga atĩ ndũngĩgweta ũhoro wa siasa cia bũrũri wa Kenya ũtekũgweta Raila, na koguo nginyagia hau tũrĩ thaa ici andũ no marageria gwĩciria siasa cia bũrũri wa Kenya igũgĩkorwo igĩikara atĩa kana igĩthiĩ na mbere atĩa ũhoro wĩgiĩ Raila ũtarĩ ho. Na koguo ĩkĩrĩ pigo nene mũno, tondũ andũ angĩ ta ithuĩ kuma rĩrĩa mũndũ aciarirwo, ũgĩciarwo no twaiguaga kiugo Raila, na nginyagia hau tũkinyĩte kĩu nĩ kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ constant mũno thĩinĩ wa siasa citũ. Anatũkenia Akĩrũĩrĩra maũndũ ngũrani ngũrani, anatũrakaria rĩrĩa kwĩna gĩcindano kĩrĩkũ gĩa siasa. No having said that, maũndũ megiĩ siasa makoragwo mahana ũguo, rĩmwe mũrĩ igũrũ, rĩrĩa rĩngĩ mũrĩ thĩ. Na koguo ũhoro wa kũhurũka gwake nĩ ũragĩtũhutia tũrĩ ithuothe ta bũrũri wa Kenya. Na koguo tũgakiuga aromama kwega kuraga, Honorable Raila Amolo Odinga. Na no ũndũ gĩthomo kĩrĩa tũgũthoma ta bũrũri nĩ atĩ ũndũ wothe ũkoragwo na kĩambĩrĩria nĩ ũkoragwo na mũico. Ũndũ wothe mwega nĩ ũkinyaga mũico, ũndũ wothe mũru nĩ ũkinyaga mũico. Na koguo andũ matigage kuoya maũndũ ta marĩ ma milele, tene na tene. Mũndũ akamenyaga atĩ onakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa wĩnakĩo, thĩna ũrĩa wĩnaguo, ũmenyage atĩ no ũrĩkinya mũico. Akorwo nĩ mawega marĩa wĩnamo kana nginyagia power ta arĩa tũikarĩire itĩ, mũndũ akamenyaga gĩtĩ kĩu nĩ gĩkinyaga mũico, na nĩgetha ũkahandwo andũ arĩa angĩ Ũgũtũra hau. ũkahandwo andũ arĩa angĩ na gĩtĩo na kũmenyihĩria, ũkĩmenyaga atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo andũ makĩnyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũronire andũ arĩa manacindana na Raila mũno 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 makĩmũgathĩrĩria na manakorwo makĩrĩ na kũhatĩkana kũnene mũno gwa siasa. Nĩ tũrakĩhoka atĩ andũ nĩ megũkorwo magĩthoma ithomo icio kuma kũrĩ we, although harĩ kaũndũ gagĩkĩkĩte harĩa Nyayo Stadium gagĩtũma andũ makorwo makĩona hatinathiĩ wega, tondũ Kalonzo Musyoka rĩrĩa mathire hau mena Matiang'i na Mũturi, nĩ magire kũheo ihinda rĩa kũgeithania ona It was very petty. ona makĩaga gũtambũrwo. Very petty. Na andũ makĩona Raila Odinga atũrĩte arĩ opposition mĩaka yake yothe. No mũndũ anahũthĩka mũno nĩ Karonjo, nginya kuoya paybill ũguo. Nĩ wanyita rĩu. Akamĩonania. Akamĩonania. Rĩu ũtiganu atĩ rĩu ndagĩka cia mũico, mĩeri kĩndũ mĩeri ta 8, nĩrĩo aragĩkorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari, kana akĩnyitanĩra na ũrĩa ũragĩtongoria thirikari. Hau hatingĩgĩtũma ũkĩgirie andũ arĩa matũrĩte opposition na Raila Odinga kana Makosa. kana arĩa mararũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ opposition. Haithuru mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ akiugire wĩra wake ũrĩa ũgĩtigarĩte mũnene mũno nĩ gũkĩinũkia Raila gwake Bondo, akĩhurũke, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũragĩkinyanĩire. All right. Andũ makĩaria ciugo cia kanua kao Ciĩ hinya, by the way. Magakorwo makĩmenya irĩ hinya mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũrakinyanĩire, na harĩa harakĩrĩ horu mũno nĩ tondũ augĩte agakĩmũkinyia kũu atekwĩmenya. Oh my. Nĩ aragĩkinyire. Alright. Rĩu ngwendaga kũgweta ũhoro wĩgiĩ trafficking ya ndawa cia kũrebia kũrĩa JKIA. Ndiĩ kana ririka akenya no maririkane hĩndĩ kũrĩga gũkorwo kwĩna blackout nene mũno thĩinĩ wa kĩwanja kĩrĩa kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Tũgaikara ũguo tũkaigua nĩ kwagĩa na blackout, and for some reason generator itiraruta wĩra. Gũtuĩka nĩ kwagĩa na blackout na nĩ kwagĩa ona ndege nĩ ciamba kũrũgamio ciothe thĩinĩ wa kĩwanja kĩa JKIA. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte rĩu maito maigana ũna, na andũ a bũrũri wa Kenya makarigwo kũngĩhoteka atĩa kĩwanja kĩna status ya JKIA, kĩwanja kiumaga ndege ĩgathiĩ ĩkagwa o JF Kennedy kũrĩa New York. Na nĩũĩ JF Kennedy ndege kũgwa kũu nĩ kuga kĩwanja kĩrĩa kumĩte no gĩkorwo kĩna, no nginya gĩkorwo kĩna level kana status fulani thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa kĩraheka gĩtĩo. Gwacoka gwatuĩka atĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩragwa thitima igaikara nginyagia makĩria ya mathaa 2, mathaa 3 gũtarĩ kũragĩa na backup na gũtarĩ kũragĩa na riumĩrĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũmwe wa marĩa mamakĩria Kenya na gũkĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Na nĩ gwacokire andũ makĩambĩrĩria gwĩcirĩria nĩ kũrĩ na maũndũ ma ngungo marekwo thĩinĩ wa kĩwanja kĩu, na nĩkĩo kũrahorio thitima. Na tũgĩcoka ningĩ tũkĩona ona kaũndũ kau ga gũkĩrehe inefficiency ĩyo ya kĩwanja nĩko gacokaga gũtũmĩrwo nĩgetha gũtuĩke kĩwanja kĩu nĩ gĩkwenderio andũ metagwo andani. Rĩu ĩyo no ũndũ ũmwe wa marĩa hihi tũrageria kũrora tũkĩgeria kũnyitana na ũhoro ũyũ wa ndawa ici iratwarirwo kĩwanja kĩu thaa ici, nĩgetha tũmenye ũndũ ũyũ nĩ related kana nĩ connected na maũndũ macio makoretwo magĩthiĩ na mbere. Harĩ mũkenya hihi ũtaramenya nĩkĩ kũrathire na mbere rĩ, mweri wa gatano harĩ mũthuri wĩtagwo Dos Santos waumire kĩwanja-inĩ kĩa gũkũ Kenya JKIA, agĩthiĩ kũrĩa Ngeretha, na rĩrĩa akinyire kũrĩa Ngeretha nĩ akorirwo ena kabagi akuĩte kaihũrĩte ndawa cia kũrebia. Oh my. Na ciatarwo ikĩoneka wa mbere itiarĩ hithe, wa kerĩ ikĩoneka ciarĩ nyingĩ mũno na ciarĩ cia mabilioni ma mbeca, na itiarĩ hithe, ciarĩ kabagi-inĩ. Nĩ kũragĩcokire kũrekwo ũtuĩria, na njĩre mũthikĩrĩria witũ pia ũtuĩria ũyũ ndũnekwo nĩ thirikari ya Kenya na ndũnekwo nĩ Jomo Kenyatta International Airport. Ũrekirwo nĩ thigari cia kĩmabũrũri iria iteithagĩrĩria kwetha kĩhoto na ũma na kũgirĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ drug trafficking na international crime. Rĩrĩa marekire ũthuthuria ũcio wao rĩ, marokire maroya nginya CCTV cia kũrĩa Jomo Kenyatta Airport, na nĩ marendaga kũmenya ũyũ Dos Santos akĩhĩtũkĩra gũkũ kĩwanja-inĩ kĩa Jomo Kenyatta Kũrathiaga Airport atĩa? rĩ, gwathire atĩa na nĩkĩ gwakinyire gwĩtuĩka atĩ nĩ ahĩtũka thĩinĩ wa kĩwanja kĩrũgamĩrĩirwo nĩ thigari nyingĩ ũguo, na ndamenyekire atĩ nĩ akuĩte ndawa cia kũrebia. Rĩrĩa rũhonge rũrũ rwa kĩmabũrũri rwekire ũthuthuria, nĩ rwokire rũrona atĩ mũndũ ũyũ aumagaririo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport, both security na aruti a wĩra, nĩo mamũhingũrĩire makĩmumagaria, na nĩ ũrona makĩnenganĩrĩria nginyagia bagi yake kumanagia level ĩmwe nginyagia level ĩrĩa ĩngĩ. Oh, no. Nginyagia akĩhĩtũka kũrĩa guothe gũthiaga kũroreirwo nginyagia akĩingĩra, agĩtuĩka nĩ aingĩra ndege. Oh, no. Agĩkinya kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũguo, maingĩria macini-inĩ yambĩrĩria kũruta ndawa cia kũrebia, na macini ĩyo ĩrahũthĩrwo kũrĩa Ngeretha nĩyo tũhũthagĩra gũkũ ĩhũthagĩra Jomo airport, Kenyatta International yeah. Airport. Koguo hakĩgĩa na ciũria, no warorire macini ĩyo ĩnginyagia andũ mabũrũri mothe ma rũhonge rwa kĩmabũrũri rũkĩũria, no warorire that bag, mũndũ ũcio ahĩtũkĩire kũ, ahĩtũkire atĩa? Rĩu rũhonge rũu rwa kĩmabũrũri nĩ rwakĩonire andũ arĩa othe marutire wĩra ũcio, othe nĩ mapikirwo thĩinĩ wa CCTV icio, na mothiũ mao makĩmenyekana. Na kwĩ mweri ũyũ wa 9 na mweri-inĩ ũyũ wa 10 wambĩrĩria, rũhonge rũu rwa kĩmabũrũri rwa kũhũrana na ungumania na maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia nĩ rũrokire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na rũrateithĩrĩria kũ identify andũ acio. Na andũ acio othe maranyitwo, ũmwe aranyitĩirwo kũrĩa Nyari, kũrĩa Mombatha, ũrĩa ũngĩ aranyitĩirwo haha Nyayo Estate. Andũ acio othe maranyitwo maraikio thĩinĩ, na nĩ kũracokire kũrerĩkana ona andũ aya maranyitirwo rĩ, nĩ kũronekana amwe ao nĩ marĩ na close association na andũ marĩ thirikari-inĩ kũrĩa igũrũ nginyagia level ya cabinet Oh, no. ya bũrũri wa Kenya. Na ũhoro ũcio nĩ ũramakiria andũ, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ kũrĩ andũ maraingĩririo thĩinĩ wa cabinet na wĩra wao nĩ kwendia ndawa cia kũrebia. Rĩu kaũndũ gaka nĩ karatũmire kuoneke ta hena ka relationship thĩinĩ wa maũndũ macio Rigathĩ augaga na maũndũ maya maracokire kuonekana. Rĩu rĩ, kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ ũũ: nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari ĩkorwo ĩrekereirie ũhoro wa ndawa cia kũrebia atĩ irĩhĩtũkagĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya oro ũguo burĩ, na kana na njĩra ya raithi ũguo? Wa kerĩ, ciana citũ nacio rĩ, iria ndawa ici tondũ ciakĩrehwo Kenya na ciahĩtũkĩrio Kenya, ti kuga atĩ irahĩtũkio yo ithiĩte, ingĩ nĩ irendio gũkũ Kenya. Ciana citũ nacio twacitiga ha iria igũkorwo ikĩhũthĩra ndawa icio cia kũrebia? Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ kĩwanja gitũ kĩa bũrũri wa Kenya rĩ, gĩacoka nakĩo gĩatigwo ha, tondũ automatically nĩ gĩkũ downgrade kumagia status ĩrĩa gĩkoragwo, gĩcokio thĩ makĩria, na wone makiuga nginyagia akorwo nĩ international destination ici tũthiaga, nĩ tũkwaga gũkorwo tũgĩthiĩ destination icio. Na noguo ũronire gwekĩka hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ararehirwo, mwĩrĩ wake ũracokirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ kũragĩire na nyanake irabreakire in, irathiĩ mwena ũrĩa twĩtaga airside. Hau nayo ĩrarĩ breach nene mũno ya security thĩinĩ wa kĩwanja kĩa JKIA, na koguo tũkona hena thĩna mũnene mũno hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico naguo nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ya kĩmabũrũri through kĩndũ gĩtũ rũhonge rwĩtagwo UNODC nĩ makire igoti harĩa Kahũa, igoti rĩa kũnyitaga itoi na gũcitwara igoti na gũcituĩra ha iria irahusikana na maũndũ ma terrorism na drug trafficking. Igoti rĩu rĩnyitanĩte na kamĩtĩ borithi, I mean, prison, na igoti rĩu rĩakirwo na mbeca nyingĩ mũno. No ũngĩthiĩ thĩinĩ wa igoti rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, 90% ya macira marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti rĩrĩa rĩa Kahũa ti ma drugs na ti ma terrorism. Nĩ ma Gen Z. Nĩ ma Gen Z iria cianyitirwo na mĩrũrũngano, gũgĩtuĩka atĩ icio nĩcio terrorist cia Kenya, icio nĩcio drug traffickers cia Kenya. Igoti rĩu na rĩakĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri UNODC rũreka macira ma Gen Zs, kũmahatĩrĩria, kũmakiria, kũma intimidate na kũmekĩra guoya. Na 10% peke yake no yo ĩrathiĩ na ũhoro ũyũ wa drug trafficking. Bũrũri witũ wa Kenya rĩ, njũrie William Samoei Ruto no acokie na thutha mũtambo ũyũ nĩgetha tũ deal na maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo tũkĩhũrana namo ta bũrũri wa Kenya megiĩ ũhoro wa trafficking ya ndawa na terrorism, handũ ha kũhũrana na anake na airĩtu arĩa o mũrarehe ndawa cia kũrebia kana mũgetĩkĩria ndawa cia kũrebia ciũke Kenya. Makarĩa. Magacoka makenderio magatuĩka zombies. Koguo Ũcio nĩ ũndũ ndĩrona wĩna ũritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ wega andũ aitũ a Kenya manyite ũhoro ũcio na maũmenye, na nĩgetha tũcoke na ithuĩ twĩkĩre pressure makĩria. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra Akenya othe mũthikĩrĩrie mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ kwa adjourn bunge, nĩgetha tũ debate ũhoro ũcio. Ona bunge nĩ tũrenda kũmamũrĩka mũno, nao tũigue arĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Mũndũ agathikĩrĩria mũmbunge wa gwake, aigue kana nĩ agekĩra mũgambo wake hau wa gũtindĩka William Samoei Ruto akorwo akĩoya ikinya immediately, nĩgetha ũhoro ũyũ tũkorwo tũkĩũrũgamia na Thank bũrũri you. witũ ũcoke raini. That is a very, very serious issue, very serious. In fact, very serious. No nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka. Tũgũthiĩ kũrĩ wakiri Harrison Kinyanjui, na twarĩkia ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũgia ithaa na tũkorwo na open mic. Kũu nĩ kuga angĩkorwo harĩ ũndũ ũkwenda kuongerera wĩgiĩ drugs, wakiri Mbũrũ Macua na wakiri Harrison, thaa icio nĩguo ũgũikia your comment. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũkwenda kuongerera Mheshimiwa Kagucia na mũndũ ũgwĩtwo Harrison Kinyanjui wĩgiĩ ũhoro wa the lessons learned, kana kĩũria kĩrĩa gĩcokirio nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua, onawe nĩ ũkũheana mawoni maku and so on and so forth, tũgĩtindĩkaga mũthenya ũyũ wa Mashujaa Day na tũgacokia ngatho. Nĩ ngatho mũno nĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ njũĩ no ũgũthoma o kaũndũ, ũgakorwo wĩ mũndũ ũcanũka, ũgakorwo wĩ mũndũ ũtarĩ ignorant, na mũndũ ignorant wĩragwo ũcio nĩ ũrimũ, na tũtikwenda kũruta wĩra ũcio, especially gũkũ gwitũ. Gũkũ gũtitũraga tũrimũ, koguo nĩkĩo twĩ gũkũ. The statutory amendments signed, gĩkĩ nĩ kĩũria kĩraikirio nĩ wakiri Harrison, kĩraikirio gĩ kĩa page 6. Ndĩreciria gũgĩtindĩka nginya thaa 7, na nĩ kĩũndũ very serious, tondũ nĩ kĩũndũ ndĩrona kĩrehete ũrugarĩ mũno gũkũ ng'enda-inĩ, kĩgiĩ amendments signed into law by His Excellency Ruto last week. Ngĩmũgweta nĩ ndĩrona akĩaria kũrĩa Kitui, and how they will impact on Kenyans going forward, the apparent aim and policies being targeted by these amendments. Nĩ ũhoro wa bills ciratuĩka ciahũrirwo kĩrore mũthenya ũcio wa rũcinĩ wa gũcakaya the late Prime Minister Raila Amolo Odinga, na ĩrĩa mũno mũno ndĩrona ĩtindĩkĩtwo nĩ wakiri Harrison Kinyanjui nĩ ũhoro wĩgiĩ cyber crime na ingĩ nyingĩ. Na tondũ nĩ andandũrĩte ũhoro ũcio na njĩra njega, nĩ ngwenda ahutie ũhoro ũcio wa kizungumkuti kĩa bill ĩyo, especially araiga is a very notorious bill. Nĩ twagwetete ũhoro ũcio last week, nĩ ũrĩkoraga ng'enda-inĩ citharĩtio kana ikahingwo na maũndũ matiganĩte. Reke tũheo ndeto icio tũtarĩ kũhunyĩrĩra ũrĩa ithuĩ tũhunyagĩrĩra gũkũ twĩna T-Master HK nĩwe. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Nĩ kĩeha mũno gũkorwo bunge na Mheshimiwa Kagucia haha nĩ ahĩtũkirie mawatho ũngĩthoma ũkaita maithori na ũkarigwo na manama andũ aya me bunge ĩno ĩ kana nĩ gũthikĩrĩria marathikĩrĩria mataro ma ngoma, tondũ wa kĩ? Horera, horera mũnene, horera. Ĩ, mataro tondũ rĩrĩ Nĩ mangoma maya nĩ magũtũnina. Nĩ magũtũnina. Alright. Reke nĩ ngũkuonia. Give your submission. Ĩ, mũthikĩrĩria, oya karamu na karatathi nĩgetha wandĩke, nĩgetha hatigakorwo hena maũndũ tũraria ma matũhũhũ, na arĩa magakorwo mena ngoro njũru matigakiuge atĩ nĩ twaigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Hena bill 8, mawatho 8 mahĩtũkirio nĩ mbunge magĩtwarwo kwĩ president nĩgetha ekĩre kĩrore, na nĩ aragĩkĩrire kĩrore hĩndĩ ĩyo ũraiguire Raila nĩ akua, tondũ attention, andũ rĩu matirarora maũndũ mangĩ, mendaga kũmenya nĩkĩ kĩamũraga, agathikwo rĩ Na nĩ kana nĩguo. Nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo andũ me distracted, focus yao ti kũndũ kũngĩ. Morning. Nĩ mathiko magĩcakaya nĩguo mũndũ ũyũ ahĩtũkia acaina ekĩra kĩrore mawatho mau. Nĩ marĩkũ mau? Wa mbere nĩ watho wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill 2024. Watho ũcio rĩ, nĩ ngũtarĩria, no nĩgetha ngũtarĩrie mawatho mau na hi na hi rĩ, nĩ watho ũcio, na watho wa kerĩ nĩ Land Amendment Bill. 2024. Yes. Na hena ũhoro Gen Z magwetete ũracenjia mũgũnda ume freehold ũke leasehold nĩ ũndũ wa kĩ? Ngĩgweta na ngiuga mũkoroni nĩ okire na agĩkora mũgĩkũyũ na andũ a Kenya marũmĩtie ng'ũndũ ciao o ta ũrĩa Ngai athanire. No okire akĩigĩrĩra title ĩrĩa queen kũrĩa augaga nĩ ndakũhe wa kĩrumba mĩaka 999, 999 years lease. We ũgoka ũgakora hena andũ marĩ kũu, ũgakaiga nĩ gĩthaka burĩ, ũgakĩoya ũgagĩthiĩ nakĩo na ũgatuĩka andũ acio nĩ maingatwo na matwarwo rũrĩrĩ-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩgetha mũkoroni na mũtungata ũcio wa ngoma ahote kuoya ng'ũndũ citũ, okĩte rĩu na matho na mawathani marĩa ũgũtunywo mũgũnda waku atĩa, ũkerwo no nginya ũrĩhe leasehold, kĩndũ gĩgwĩtwo land rate. Rĩu we ũtakĩrĩ na mbeca rĩ, kana we wĩna mbeca, ũkerwo ũkarĩha na njĩra ya online, ũkorwo online thimũ yaku nĩ yarengirwo, online yaku thimũ ndĩrĩ ho, ũkarĩha atĩa? Ngakiuga nĩ ng'ũndũ cigũthiĩ o twĩroreire. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ambunge mahĩtũkie mũgũnda ũrauma freehold harĩa ũtekũrĩha ndururu, we wĩramatĩire mũgũnda ũrĩa Ngai aheanire Na thigino. gũkũ nĩ na thigino, kana ũkagũra na thigino yaku, ũrekerwo no nginya ũrĩhage o mweri, o kahinda o kahinda, thirikari ya matũra kana thirikari ĩyo nene. Nĩkĩ? Wa gatatũ, Privatization Bill 2023. Watho ũcio nĩ wacoketio mbunge, ũgĩcoka ũgĩcokio kũrĩ we, akiuga atĩ hekwo amendment na harĩ na memorandum ĩgĩcokio mbunge. Rĩu rĩ, watho ũcio wa Privatization Bill ugĩte atĩ nĩ gũkorwo na private public partnerships ĩrĩa ĩgũkorwo executive kana privatization committee no ĩtĩkĩrie na ĩhĩtũkie, na ũhoro ũcio ndũgũthiĩ mbunge. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũkĩaria ndagĩka ĩno, kũratuĩka atĩ president nĩ acainĩte atĩ kwendia 11 parastatals 11 nĩ thiu. Hena watho ũngĩ arahĩtũkirie wa Virtual Asset Service Providers Bill 2025. Akauga, oh, okay, hena cryptocurrency, hena mbia iracenjanio kũrĩa online, koguo nĩ tũkwenda regulation. Nĩ ma no ũkorwo ũkĩenda regulation, no ũrenda gũkorwo nĩ kĩhingo waiga harĩa mũndũ ndangĩingĩra ũtetĩkĩrĩtie. Wa gatano nĩ National Police Service Commission Amendment Bill ya 2024. Watho ũyũ ũhete executive wathani wa gũcontrol ũhoro wa thigari, na nĩ ũronire hena ngucanio gatagatĩ ga thigari na NPS, National Police Service Commission, ũhoro wa thigari icio. Watho ũngĩ nĩ ũracenji ũracainirwo, ũrekĩrwo kĩrore, nĩ Wildlife Conservation and Management Amendment Bill 2023. Rĩu KWS, watho ũcio nĩ ũrathengirie, gũtirĩ na KWS rĩu ũkire ũkĩmenyaga. Ala. Ĩ nĩ Kenya Wildlife Regulatory Authority, KWRA. Ĩ rĩu watho ũcio wĩ hau. Ningĩ nĩ mararehire ũhoro wa ndini ĩrĩa ya climate change, ũhoro wa carbon na kĩ na sequestration wĩ hau. Watho ũrĩa wa mũthia, wa mũgwanja nĩ Air Passenger Service Charge. Air Passenger Service Charge Amendment Bill 2025, nĩ marongereire mbeca iria we ũrĩrĩhaga service charge. No service charge ĩyo ĩkũgayanio gatagatĩ ka department ingĩ. Department ĩmwe ĩraheirwo nĩ Meteorological Department ĩgayage gĩcunjĩ kĩa mbia icio. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gũkorwo o nĩ marenda gũthũkia rĩera ritũ magĩthiĩ kũhurunja kĩndũ gĩtagwo nanotechnology, kĩndũ gĩtwo smart dust. Ndikũigĩra hau. Nĩ tũgũka. Watho wa mũthia ũrĩa ũracainirwo kĩrore mũthikĩrĩria ũretwo Public Finance Management Amendment Bill 2024. Watho ũcio ũracenjirie atĩa? Nĩ gũkorwo atĩ executive nĩ ĩraheirwo wathani mwandandũku na mũnene, no karigwo mũno mheshimiwa wa Kagucia nĩkĩ marahĩtũkirie watho ũyũ kwĩyuma gwĩthengeria o wathani ũcio wa kũria mbia ici tũrahe judiciary rĩ, mbia ici tũrahe ng'ania rĩ, na matira tuge judiciary rĩ, na matiratwarithia magoti ũrĩa gũtwarithagio, nĩkĩ kĩratũma maheo mbia oro icio? Gũgatuĩka bunge ndĩgĩkĩũria. Reke rĩu njũke harĩa tatho rĩ. Harĩa mbũri ĩkuĩte tatha. Ĩni. Harĩa hetereirwo mũno, harĩa hena thĩna, in fact ona nĩ ndĩrenda kũhataũka mũno. Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill 2024. Nĩ ĩrandandũrire na ĩrarehe function ĩngĩ ya body committee ĩretwo National Computer and Cybercrimes Coordination Committee. Ngũcokerire, National Computer and Cybercrimes Coordination Committee. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩraheirwo wathani harĩa section 6 ĩrekĩrwo section JA, atĩ kamĩtĩ ĩyo ĩna wathani yaheo ya gũka kũhiga website yaku kana ũkorwo wĩna app wĩkĩrĩte online, no ĩthengio nĩ kamĩtĩ ĩyo yona ĩ wa mbere atĩ we nĩ ũratwarithia maũndũ ma kĩndini marĩa mahinyĩku kana magĩkorwo nĩ mara classify is a cult, is a cult. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, cult rĩ, na article 7 ya katiba nĩ yugĩte gũtirĩ, there is no state religion. Tathoma hau JA ĩyo, wathani ũcio mahetwo nĩ amendment ĩno ĩracainirwo nĩ Ruto. The highlighted one. Ĩyo highlighted. Kamĩtĩ ĩyo ĩhetwo wathani wa gwĩka atĩa? Where it is proved that a website or application promotes illegal activities, child pornography, terrorism, extreme religious and cultic practices, issue a directive to render the website or application inaccessible. Nĩwaigua? Inaccessible. Kamĩtĩ ĩyo ĩna wathani wa gũtharia. Wa gũtharũria website yaku, wa gũtharũria app yaku. Kiuria mũthikĩrĩria, nũ ũcio ũgũtua atĩ mahunjio mau maku matikinyanĩirie Ngai? Ĩni, no reke ngũthomere na kĩmonimoni, sorry, na gĩthweri, na gĩthweri. Article 32 ya katiba irauga atia na gĩthweri? Kila mtu ana haki ya uhuru wa kuwa na msimamo, dini, mawazo, imani na maoni. Ĩyo nĩ article 32.1, mũthikĩrĩria, na nĩ ngũhoire na ngũkũhoya rĩngĩ, oya karamu wandĩke, Freedom tondũ of worship. Watho ũyũ ũrehetwo nĩ ũratagara katiba. Article 32.2 ĩrauga atĩa? Kila mtu ana haki ama kibinafsi au na wengine katika jamii, kwa wazi au kifaraga. Kifaraga rĩu nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũra communicate na WhatsApp, nĩ tũra communicate Facebook, nĩ tũra communicate Telegram. YouTube, Telegram, kufuata dini au imani yoyote kupitia ibada, matendo, mafundisho au maadhimisho, yakiwemo mazingatio ya siku za ibada. Nĩ katiba yugĩte ũguo. Sub article 3, mtu hatazuiwa kuingia ama kujiunga na taasisi yoyote, kunyimwa ajira au kufika mahali fulani au kufurahia haki yoyote kwa sababu ya imani yake ya kidini. Sub article 4 ya article 32, mtu hatalazimishwa kutenda au kujihusisha na kitendo chochote ambacho ni kinyume na imani ya dini yake. Rĩu haha werwo atĩ nĩ cultic practices. Mũthikĩrĩria, ngĩkwĩre kwĩna watho watwaragwo bunge nĩ Danston Mungatana, mheshimiwa, na watho ũcio nĩ wacokire tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkiuga, tondũ mendaga atĩ mũhunjia wothe akorwo e thĩ wa kĩama kĩnene, na nĩ ũkuona rĩu haha we wĩ wika wĩna wathani ũcio wa kũhoya na kũgoca Ngai. Mũthikĩrĩria, na ndagũthaitha ũthikĩrĩrie wega, harĩa tũrĩ nĩ harĩa harathĩtwo atĩ wathani wa ndamathia. Ũngĩthoma harĩa kũgurĩrio 13 mũhari wa mbere, matukũ ma ndamathia gũkĩra kuma iria-inĩ nĩgetha yambe wathani wayo ĩkĩhũthĩra rĩu maũndũ marĩa twĩ namo ma digitization. Nĩ ngoma ũrenda oe wathani ũcio wake na atĩa? Isaya 14 mũhari wa 14, 15 na 16, ngoma nĩ arerwo hau atĩ wendi wake nĩ ahane ta Ngai. Ngoma ndarĩ na wathani wa gũgũthoma meciria maku, ndarĩ na wathani wa kũmenya ngoro-inĩ yaku kĩrĩa ũreciria. No digitization ĩno ĩrerwo rĩ, na World Health Organization nĩ mokĩte na kĩndũ kĩtagwo One Health, na akorwo nĩ ndĩrahenania, we ũkorwo wĩ PS, we ũkorwo wĩ Ministry of Health, nĩ ũkuga Ministry of Health ĩrathing'ĩrĩrio mũthĩ yoe mũtaratara ũcio wa One Health, One Health, nigetha makahota kũingĩra mwĩrĩ-inĩ waku na digitization iyo ya gũthecwo cindano icio ya self assembling nanotechnology, nigetha ũgathomagwo hakiri ciaku, mwĩrĩ waku na kĩrĩa gĩothe. Tondũ waki ngoma arenda oe wathani ũcio wa thĩ, na rĩu nigetha cybercrime ĩno na, sorry, Computer Misuse and Cybercrime Act ihingie wathani ũcio, no nginya gũkorwo na spyware. Spyware rĩu nigetha mahote gũthoma nĩkĩ wa kĩrumba areka, tondũ nĩ kwamba wathani ũcio wa ngoma. Na ũgakora atĩ we watambia kĩndũ mareta misinformation, rĩu ũguo tũrakwĩra, tũratarĩria, tũratarĩria andũ, gũkerwo, oh, wakiri ũcio nĩ areka misinformation, that's misinformation. Magatharia nyamũ ĩno. Ĩgathario, ĩgathario, tondũ wa kĩ? Ngoma ndarenda andũ mandandũre meciria na mamenye haha nĩ tharĩkĩra wĩnayo. No nĩgetha thirikari ĩhote kũmenya atĩ we nĩ watambia ndeto ĩrĩa mara classify misinformation, no nginya meke kĩndũ gĩtagwo loading spyware, tondũ matirĩ na wathani wa kũingĩra thimũ-inĩ yaku. No haha amendment ĩho nĩ ĩheanĩtwo atĩ no maingĩre igo, no mathiĩ mahoe igoti order kamĩtĩ ĩno, na makiugaga nĩ marenda kũingĩra thimũ-inĩ yaku na nĩ mekũheo order ĩyo. Na ũkore we watambia ndeto atĩ kĩndũ gĩtagwo forwarding message, forwarding, ũgũkorwo wĩ no ũhũrwo faini ya 7 mirioni. Gũtambia thimũ na thimũ kana online? No gũthambia online, gũtambia na thimũ. Gũtũmĩra WhatsApp. Gũtũmĩra WhatsApp. Rĩu gũtambia ndeto ĩyo classified hau, ndakũgwetera atĩ kamĩtĩ nĩ yugĩte atĩ we, you are involved in cultic practices, wĩtĩkio waku ndwagĩrĩire, atĩ ũguo nĩ matuĩka njanji rĩu acio nĩ magũtuĩra atĩ we Ũrahoya rũthario mũno. Ũrahoya rũthario mũno. Ũkiuga maitũ Maria. Ĩni, reke ngũthomere rĩu haha harĩa harerwo hau section 27 nĩyo mara ĩramendirwo, ĩraigua atĩrĩ na kĩmonimoni mũthikĩrĩria. Section 27 subsection 1: a person who individually, wewe wika, or with other persons, rĩu haha nĩ haroka WhatsApp groups, Facebook groups, icio ciothe, willfully communicates either directly or indirectly, indirectly nĩ kũ forward, forwarding a message with another person or anyone known to that person. Rĩu mwĩ ngurubu-inĩ, na ngurubu-inĩ ĩyo hena ng'ania wa ng'ania ng'ania, we ũtoĩ no nĩ aratambirio ndeto ĩyo, commits an offense if they know or ought to know that their conduct, A, is likely to cause those persons apprehension or fear of violence to them or damage or loss on that person's property. Rĩu it's so broad. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ mũndũ kaũndũ kau gatambio nĩ wakĩrumba rĩ, gacoka gekĩrwo WhatsApp ĩyo ya mũcimio kagucia na wakiri Andũ Mbũrũ akwa, rĩ, atĩ nĩ message ĩyo nĩ yonwo nĩ ng'ania na anyitwo ahahũka ahana tagĩa na kĩbũng'a kĩa ngoro, pa ngoro yahana ta ĩgũkwama. Rĩu ũkerwo we nĩ weka mahĩtia na Ũrenda kũmũraga. Ĩ, atĩ b detrimentally affects that person, akorwo atĩ nĩ ahana ta egũtwarwo thibitarĩ. C, is in whole or in part of an indecent or grossly offensive nature and affects the person. A person who commits an offense under subsection 1 is liable on conviction to a fine not exceeding 20 million shillings, 20 million shillings. Nyitĩrĩra hau. Or to imprisonment for a term not exceeding 10 years. Ũkorwo mĩaka 10. Wow, nyitĩrĩra hau tondũ nĩ tũkũtenderia hau ha cybercrime. Rĩu 20 million na nĩguo andũ mararĩire rĩ, tareke tũrũge ithaa ũka wa ngui wa ndirango. Happy Mashujaa Day. Tũkahotana, mũtikamake. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Mungu amuongoze kwa safari hii yake ya mwisho. We shall miss you, Jacob. We shall miss you. Tukisema ODM tunasema tuko tayari. ODM, ODM. Tuunde serikali 2027. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama bogeyman, hao pia wamekwisha sasa. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you, who has told you. Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũtuga mũtigairĩ Raila Odinga na ngoga ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria na ageni a gĩtĩo arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa Mashujaa ũmũthĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto aratongoria a Kenya harĩ gũkũngũĩra mambũra ma thigũkũ ya Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Ithookwe kaunti-inĩ ya Kitui. Mambũra maya nĩ ma ikereka rĩa 61 ma gũkũngũĩra njamba cia kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri. Akĩaria, mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria wĩhotori wa ũrĩa warĩ Prime Minister gũkũ bũrũri-inĩ mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩa ũrahurũkirio mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Siaya. Akũranĩte mũtigairĩ Odinga na njĩra ya kũmũtuga ngoga ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria ya CGH arĩ Chief of the Order of the Golden Heart. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Fellow citizens, I recall that when I spoke during Raila Odinga's state funeral, I wondered, where will another Raila come from? The truth is, there will forever be only one Raila Amolo Odinga, a single spirit, a towering patriot, and a hero for ages. But if we, the people he so deeply loved and served, choose to live by the lessons he's taught us, to love Kenya more than we love ourselves, to put unity above division, to aspire for greater, and to serve with courage and conviction, then we can become a great nation of 50 million heroes. President wa bũrũri wa Senegal ũrĩa nĩwe mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ hamwe na Prime Minister wa Mozambique Maria Benvida nĩ amwe a ageni arĩa mekinyĩtie na onao no manyitanĩire na bũrũri harĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Odinga. I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. Pêsames e condolências ao povo, governo queniano, de Sua Excelência Raila Odinga. We extend our deepest condolences and heartfelt sympathy to the people and government of Kenya and to the bereaved family on the passing of the late Right Honorable Raila Odinga. With his passing, Kenya, and indeed all African nations, have lost a true nationalist whose voice will continue to resonate in the struggle for a more just and democratic society. Thirikari ya Kenya Kwanza rĩu ĩrarongoreria maũndũ matatũ ma kũgacĩrithia bũrũri na kũwambatĩria gĩkĩro. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe wanĩrĩire ũũ akiuga ikinya rĩrĩ nĩ thutha wa umithio ũrĩa wonekete harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri mĩaka-inĩ 3 mĩhĩtũku. Itugĩ icio nĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia irio ũtakũgũra kuma na nja wa bũrũri, kũgacĩrithia ikĩro cia magetha kũhĩtũkĩra iganda o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria arĩ hamwe Na waki wa barabara. Although we have made commendable progress in stabilizing the nation over the last 3 years, the time has come to take the country to the next level. And to do so, we must act decisively on at least three national priorities. Our first priority is food security. Our second priority is enhanced value addition, agro-processing and manufacturing through industrialization. Our third critical area of focus is infrastructure development. 10,000 kilometers of new tarmac roads linking counties, linking farmers, traders and manufacturers to markets across the nation. Na igongona rĩu rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa nĩ hĩndĩ rĩatirihwo. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga arĩkĩtie kũhurũka, atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marorio gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia ũmũndũ o hamwe na gũtigĩrĩra wĩyathi wa kwĩyaria ndũrahotomio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Naivasha, Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria na mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa Naivasha Edward Maina, akĩũria atongoria a kĩũteti arĩa matigarĩte gũtigĩrĩra mwaki ũrĩa ũrakagĩrĩrio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga wa gũtigĩrĩra ihoto cia ũmũndũ hamwe na wĩyathi wa kwĩyaria ndũrahorereka. James Orengo, Martin Shikuku, Koigi wa Mwere, Martha wa Karua, Matiba, andũ acio mwaka-inĩ wa 90 nĩ mahũrirwo mũno nĩ ũndũ wa katiba ya bũrũri ũyũ, makĩenda ĩcenjio nĩgetha tũhote kwĩyaria ũrĩa twĩyaragia ũmũthĩ. Andũ acio nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno mũno maritũ ũru. Raila arĩ ũmwe wao. Andũ arĩa matigarĩte, tondũ nĩ inyuĩ mwambĩrĩrie wĩra ũyũ, kĩu marũĩire na mũkĩmanyita mbaru, mwaki ũcio makirie mũtikareke ũhore, wa kũrũĩrĩra democracy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, wa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Raila ũguo arathire nĩ ageretie, tondũ na rĩrĩa aingĩrire thirikari ĩno ĩtagwo ya broad based government, nĩ ndĩraigua akĩaria akauga, "President, nĩ twarega ciana citũ cia Gen Z kũragwo." Maina nĩ athiĩte na mbere kuga ũcamba wa kwarĩrĩria a Kenya to nginya mũndũ akorwo arĩ na gĩturwa, ĩndĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kwĩrutĩra na kwĩhotha. Mũndũ aragia tondũ e gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ahereire baba gĩtĩo, tondũ nĩ arakĩhurũkire, no gũkorwo nĩ agire itĩ, ndathuragwo, no nĩ arahotaga kwaria atarĩ na wabici arũgamĩrĩire. Ũguo gũtetera andũ ti kuga wĩna wabici, gũtetera mũndũ nĩ kwĩhotha. Tuonete andũ marehotha ta Wangari Matha wa Karua na arĩa angĩ maroka acio maretwo Gachagua and the like. Ihinda-inĩ oro rĩu, Maina augĩte ũteti wa gĩbũrũri kumana na rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene. Raila nĩ araugaga nĩ mwahe mũndũ ũyũ thiĩ nake siasa, ũguo kuga nĩ mwahe mũndũ ũyũ thiĩ nake siasa, aminaga gĩtĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ mwaricabu, ũguo mũndũ ũcio kũu ndangĩbingwo. Ũguo siasa nĩ igũcenjia mũno, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ no ũrerwo nĩ athiaga na kagoti ka Raila. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonya wa Mbũgua men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ, dose ya mwago rĩu nĩ four times strong. Oh, great! Sikia msisimko na pawa ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 49 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii siyo soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithani na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54,000. Ndungata Ngai, njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Right, good afternoon. Cihandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 15 nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka na tũracanjamũka na kũnoro kĩwatho mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na niketwo Chef Gathemba the tea master. Tea master, maya nĩ mathaa ma kũrĩa kaungalai. Yes, na kaungalai kega kena cama karatũma ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ka Raha Premium Kavagara. Ũyũ nĩ mũtu ũthĩĩtwo nĩ Joy Millers Limited ĩgagũthondekera mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria ma kũhũna ũgakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ wĩna minerals na vitamins. Mũtu ũyũ ũthĩĩtwo kumanagia na mbembe na mbemwe, ũguo nĩ ndĩ sure atĩ warĩa mũtu ũyũ nĩ ũkũigua wega. Oho mena Joy Max Maize Meal, ũyũ ũĩkaine mũno ta mwĩvoko. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ndũrĩ goro. Wona watua kũruga ngima, tũmĩra mũtu wa ngima wa Raha Premium Kavagara kana Joy Max nĩguo mwĩvoko. Na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Waingĩra kũrĩa Carrefour, wĩingĩre Mwindi Mweusi, wĩingĩre Clean Shelf, wĩingĩre Quickmart, wĩingĩre Naivas, wĩingĩre supermarket yothe hakuhĩ nawe, nĩ ũgũkora mũtu wa Raha Premium Kavagara. Well done, thank you so much. Mutambo wa 101.0 Kirinyaga Ishiki, please Christopher, tutongea na our technical team. No nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ gũkorwo kameme-inĩ, tũracokereria na watho. Nĩ ũretha ha gwaka family home, rental, nyũmba ya kwendia kana capital gain. Mweri 1 November 2025, Herencia nĩ magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mabengi na ciũria ciothe nĩ ũgacokerio. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio nĩ Kameme Action Station live nake Jegeman and the corporate band makũige kuo proper. Kũmenya maingĩ arahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72, kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. We, ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Mũikari wa Nakuru City na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Oginga Odinga Street o hau nja wa Jamaa Supermarket. Nĩ ũgoka ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young na oho tũkanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Toxic love. Special appearance, His Grace Bishop Ben Kenge. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Oginga Odinga Street, tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara. Kayo kamoike kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa Agency Banking. Tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent, kũgũra token, kũrĩha fees, kũ withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Right, Stahili app. Yes, Stahili app ũrame download kuma Play Store ya thimũ yaku, wetio special code wĩkĩre kiugo Kameme FM. Kumania na hau we no kwĩhotanĩra iheo na cashback kuma gwa Stahili app. Yes, simple and clear. Simple and clear. Nä Yeah. ciendete wega thaa 7 na ndagä 19, na tå renda gå cokereria kå rä wakiri aitå nä getha tå korwo tå gä thiä na mbere na kå noro kä watho, na tå gå coka kå rä wakiri Harrison Kinyanjui harä å ndå wa bata gå twä raga å horo wa bill iragathikärwo kä rore nä President William Ruto, na rä u kumania hau hena mbiru ĩrĩa aroiga ĩkuĩte mbũri tatha, na nĩyo tũkũroraga ĩyo ya cybercrime. Wakiri, korwo no ũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkĩrĩkie kũrĩha bills mawakiri arĩa angĩ tũkorwo rĩu tũkĩhingũra kĩndũ gĩtagwo open mic. Thengiå må no må thikä reke ndä kä rä rie, reke ngerie å rä a ingä rä kä rä ria na ihenya, no nä maå ndå maingä må no me watho-inä å yå wagä rä irwo nä gå taå kä rwo. Ta rä u kamitä ä yo rä ĩngiuga atĩ nĩ yagĩa nĩ ĩra suspect nĩ ĩragwĩkwĩra atĩ nĩ ũrahũthĩra computer yaku, laptop yaku, thimũ yaku ya Android gũtambia rĩu maũndũ mau marauga atĩ ĩ hena mbica cia njaga, hena maũndũ ũra ma kĩhunjio kĩrikĩru matarenda kana matarendekana. Na ngũririkanie mũthikĩrĩria, ũyũ nĩ wathani wa ngoma nĩgetha ũhũre gũtambia na gũtheremia kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tondũ nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ngoma rĩ muoroto wake nĩ kũraga na kũnina mũndũ, na rĩu koguo rĩ watua kuga ũguo ũkerwo we ĩyo nĩ misinformation. Computer yaku Data yaku ĩgatherio. Data yaku rĩu haha nĩho ndoiga atĩrĩrĩ, watho ũyũ ũhete hinya kamĩtĩ ĩno gwĩka atĩa? Na kĩmonimoni hau subsection C ĩyo ĩra amendwo ya section 6, kamĩtĩ ĩyo rĩ ĩngĩka atĩa ũhoro ũkoniĩ laptop yaku, thimũ yaku? Tũthomere. All right. Hau subsection C. Kamĩtĩ ĩyo maraiga na kĩmonimoni yanyita thimũ yaku kana kompyuta yaku, manyita kompyuta yaku kana thimũ yaku, render the computer system inaccessible. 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 Ndũngĩhũthĩra kompyuta yaku rĩu we ũkorwo Makamĩhinga. Yake ĩkahingwo. No yahingwo nĩ moka gwaku mamĩhinga remotely. Ũguo nĩ kuga megwĩkĩra software thĩinĩ wa thimũ yaku kana thĩinĩ wa kompyuta yaku, Laptop system yaku, laptop yaku, tondũ ũreka maũndũ mothe online. Na haha nĩho ũgwati njĩraga andũ a Kenya, woi na mamwaheana wĩyathi wanyu kwĩ mũkoroni ũrĩa ũratwarithia YouTube, online, internet, thimũ ici ciothe iratwarithio, inyuĩ mũtirĩ na backup, no. mũtiretwarithia. Mahinya maya mothe rĩ, na githĩ to mbeca? Mbeca atĩa? It's a cost. It's a cost, absolutely, it's a cost. Na nĩguo gũtarĩ ndawa na maũndũ no. mangĩ makĩrĩte maũndũ maya no kana nĩ wona nĩ control marenda kĩndũ gĩtagwo dictatorship. Ĩyo nĩ dictatorship. Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ matua atĩ computer yaku, laptop yaku, thimũ yaku ya Android ndĩngĩhũthĩrĩka. Ũguo nĩ kuga ona ũngĩkorwo na hĩ na hĩ ũrenda gũtũma kĩrĩa message rĩ, you're rendered incompetent. Magũcoka D, remove data in the accessed computer system, or E, obtain output of data from a computer system. No akĩona rĩu we rĩ o hĩndĩ ĩyo marathiĩ gũtharũria rĩ, nĩ ta ũrĩa mokaga ũkaigĩrĩrwo bangi atĩ we nĩ wĩ mũnyui bangi na ndũrĩ wagutia wanyua kinya thigara, ndũrĩ wahutia bangi, ndũĩ bangi ĩhana atĩa. Moke mekĩre data ĩyo marenda kuonania we nĩ ũkoragwo na mbica cia njaga kĩrĩa laptop-inĩ yaku. Ĩmangĩkĩra. Rĩu nĩ waigua nĩguo ndauga nĩ gwĩkĩra rĩu marekĩra, we ndũngĩmenya, ndũrĩ na ũgitĩri ũcio. No mena wathani ũrĩkũ ũcio wa kũingĩra thimũ-inĩ yaku, kompiuta-inĩ yaku na laptop-inĩ yaku gwĩka ũguo? No hena wathani ũngĩ marenda gwĩkĩra, maheanĩte atĩ kamĩtĩ ĩyo, subsection J ya section 6 nĩ ĩramendirwo hau igũrũ. Ta tũthomere, magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Atĩ nĩ makũ develop a framework for training on prevention, detection and mitigation of computer and cyber crimes and matters connected thereto, and perform any other functional conferred on it by this act or any other written law. No igua rä u kamä rä ĩna wathani ũcio wa kũrigĩrĩria, wa gũka na formula, wa gũka na policy, wa gũka na maũndũ na mĩtaratara ya kuga atĩrĩrĩ, gĩko gĩtanĩkĩka kĩu kĩa wĩkinaĩ rĩ, atĩ nĩ ma detect. Mũthikĩrĩria, akorwo wĩ Amerika ndagĩka ĩno nĩ ũĩ kwĩna kĩndũ kambuni ĩtagwo Palantir. Palantir, Palantir mahetwo wathani nĩ thirikari ya Donald Trump manyitane na Social Security na department ciothe cia thirikari kũu nĩgetha magethe data ĩkoniĩ mũndũ wothe wĩ Amerika, na hena program ĩretwo pre-crime. Pre-crime, mũthikĩrĩria, oya karamu wandĩke pre-crime. Pre-crime, ũngĩthoma, ũngĩrora thenema iho ĩtagwo Minority Report, iyo rĩu nĩyo rĩu ũrona na nĩgũkuonia marakuonia ũrĩa gũgũthiĩ atĩ ũtaneka ũndũ. Pre-crime ĩyo kamĩtĩ ĩna wathani wa kũmenya atĩ Wakĩrumba arenda kuma haha athiĩ Kijabe Street. That's invasion of your privacy. Yeah, it's dangerous. Invasion of your privacy. Maingĩra rĩu nginya thimũ-inĩ yaku atĩ ũgũtũmagĩra mheshimiwa Kagucia, mheshimiwa Kagucia, show yaku ĩgũthira ndũgoke. Mheshimiwa Kagucia rĩ, akonwo e harĩa tondũ nĩ maheo rĩu wathani wa gũthiĩ gwĩ service provider, metie service provider details cia mheshimiwa Kagucia eha ekũ. Rĩu ũcio nĩguo watho wĩ haha ũrahĩtũkirio. Mũthikĩrĩria, ũkerwo atĩ we tiwe ũgũtũmĩte ndũmĩrĩri ĩyo no nĩ wambe forward. Mheshimiwa Kagucia, tũthomere hau aiding and abetting, watho ũcio atĩ nĩ wateithĩrĩria gũtambia ndeto ta ĩyo. Ĩrĩ section 42 rĩu ya cyber crimes, computer misuse. Aiding and abetting in the commission of an offense. 1. A person who knowingly and willfully aids or abets the commission of an offense under this act commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 7 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 4 years or to both. Number 2, a person who knowingly and willfully attempts to commit an offense attempts to commit an offense or does any act preparatory to or in furtherance of the commission of any offense under this act commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 7 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 4 years or to both. No akĩigua rĩu fine ya mirioni 7 ũkũruta kũ? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio egũthiĩ kũbuthĩra njera tondũ ndarĩ na mbeca icio. Rĩu rĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kuonania atĩ rĩu watho nĩ wambĩkwo ũrĩa wa gũtagarara raiti ciaku, katiba thĩ wa article 32 ĩrĩa tũthomire na gĩthweri, article 33 ningĩ na gĩthweri, ĩrĩa ũhetwo wathani we wa gũkorwo nĩ ũrearia ũtarĩ na ihingo icio. Ngĩrĩkĩrĩria ngauga atĩrĩrĩ, freedom of expression. Freedom of expression. Rĩu we wekĩrwo tondũ ũtanatũma ndũmĩrĩri kwĩ Wakĩrumba, kwĩ Wakirimbũrũ, nĩ ũkwĩyũria haha rĩ, nĩ gũkorwo ngĩnyitĩkana, ngĩnyitwo, tondũ hena maitho marandora ma thirikari. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mararĩhe Big Brother. Big Brother nĩ kuga harĩa hena kamera ĩrakũrora. Na mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo ũikaraga China nĩ ũĩ kĩndũ gĩtagwo social credit system. Ũngĩkorwo wĩ bũrũri wa America, state ya Utah, Utah rĩu kiumia gĩkĩ kĩrarĩho nĩ marahĩtũkirie watho wa digital ID. Ũngĩkorwo wĩ Ngeretha thaa ici nĩ ũramenya ũhoro wa digital ID. Prime Minister nĩ aratangathire auga gũtirĩ wĩra ũkũrutwo kana ũkorwo nĩ ũrandĩkwo wĩ Ngeretha ũtarĩ na digital ID, tondũ digital ID harĩa hothe ũrathiĩ nĩ haronekana, ũrĩa wothe ũreka nĩ haronekana. Ndĩkie na kuga he watho itekũgwetete. National Land Commission Act nĩ ĩramendirwo, section 5 ĩramendwo. Section 5 ya National Land Commission Act rĩ, ĩraugĩte atĩa kana ĩkoniĩ kĩ? Amendment ĩyo kwerũhia kũu nĩ kũrĩkũ kũrekĩkire? Mũthikĩrĩria, section 5 ĩyo yaugĩte atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte ma kũhinyĩrĩria mũndũ ũkoniĩ ng'ũndũ, ũhoro ũkoniĩ ng'ũndũ wekĩkire hĩndĩ ya mũkoroni kana wekĩkire hĩndĩ ya Ngirimiti Treaty ĩho, nĩ National Commission yahetwo wathani ũcio kuma mwaka wa 2017, mĩaka ĩno 5, ĩhĩ yathira 2017, mĩaka 5. Rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, National Land Commission hena maũndũ ĩtakĩhotire kũrĩkia kana gũthuthuria historical injustice ĩkoniĩ mĩgũnda ĩyo. No niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ mbunge nĩ ĩrakĩhĩtũkirie ĩrahe National Land Commission mĩaka 5 rĩ, kuma rĩu hĩndĩ ĩno kiumia gĩkĩ kĩrarĩ ho rĩ, kĩũria he mĩgũnda ĩngĩkorwo yorotetwo ĩtarĩ thĩ wa control ya mũndũ, no mũkoroni nĩ amĩoete, na ngeciria ũhoro wa Del Monte, na hena mũndũ ũremetwo kuona mĩgũnda ĩyo tondũ county government rĩngĩ nĩ ĩregete na mĩgũnda ĩyo, na koguo nĩ aragĩcumĩkĩra kana akorota ũrĩa angĩona mĩgũnda ĩyo. Ngũririkanie National Land Commission nĩyo ĩhetwo wathani ũcio wa gũthikĩrĩria rĩu mateta ta mau, na kahinda kau nĩ kambĩte kũhingwo, rĩu nĩ karahingũrirwo. Hena mĩgũnda ya kahũa, hena mĩgũnda ya macani ĩho. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kagucia, nĩkĩ gĩatũma mũhĩtũkie mawatho ma gũtũmira na njĩra Nĩ kũraga. ĩyo? No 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 wega. Reke ndĩkie nĩguo tũcoke, reke No hau ndĩkie, ũragweta, reke no hau ndĩkie. ũragweta Nĩ Kagucia. ũgwĩtetera. No no wega ũkwĩra atĩrĩrĩ. Reke hinge, Tondũ reke hinge. Ndũĩ nĩraingĩra record. Reke No wega rĩkie. kuga Ndũkwenda atĩrĩrĩ, hinge, nĩ Kagucia ũkwaria. ndanahĩtũkia, Kagucia nĩ aragũithirie, nĩ mbunge ĩrahĩtũkirie. Nĩ ũkuga wakiri, ehe. Ngeyũria haha hakorwo nĩ mwaiguĩte mũrurumo na mũgambo wa Gen Z makĩaria on behalf of the Kenya people kuga atĩrĩrĩ, mĩgũnda ya freehold mũtigacenjie, reke ikare freehold. Cũcũ ũcio, guka ũcio, ũcio ũtehotete ena mũgũnda wa kwĩramatĩra, nĩ mũgũnda wa ũramati, na onta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ahab acumĩkĩire mũgũnda wene akiuga ĩĩ nĩ ekuoya, haha rĩ ngaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio werwo atĩ no nginya ũrĩhe land rate, weka atĩa? Ĩti kũmũtunya ũramũtunya mũgũnda. Watho ũcio nĩ wagĩrĩire kũhĩtũkio? Ngeyũria KWS rĩ, tondũ nĩ yatharũrio rĩ, na nĩ hoke ĩno authority ĩno rĩ, kũratuĩka atĩa conservationist maingĩra hau na ũhoro wa nyamũ citũ cia gĩthaka ũgatuĩka atĩ nĩ national asset, nĩguo handĩkĩtwo rĩu nĩ national asset. Ngeyũria maĩ ma Mũrang'a rĩ, tondũ gwĩtuĩkĩte national asset rĩ, one man one shilling ĩtio yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ maĩ makĩendio atĩ Nairobi mũndũ wa Mũrang'a akaheo onokorwo nĩ nduru ya rita. Maĩ macio nĩ national asset, na wathiĩ gĩcũa-inĩ ũkerwo no nginya ũrĩhe beach ũingĩre. Ĩni mũthikĩrĩria, ngaigua mawatho maya marahĩtũkirio rĩ, ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũreyũragia ciũria na amwe magagĩcakaya ũhoro wa Raila. Ũguo rĩ, nĩ kwagĩrĩire ngona reke gũthiĩ igoti. Wow. Ngũreha mbiru igĩrĩ nĩgetha tũcokererie na open mic ya about 10-15 minutes, na kuma hau rĩu nĩ tũgandire mũno mũthĩ nĩ Mashujaa Day. Hi, nĩ tũgũcoka kũrora ciũria iria itagũtũrwaria rĩu twanjĩrĩrie kiumia na pressure, no tũkiuge atĩa? Ngũreha mbiru ĩmwe njokererie na open mic. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima, nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 150,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total petrol station. Fahari Homes Kenya mena project iretwo Fahari Ridge Kithioko na ĩrĩ mita 100 kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano mita 800 kuma Nairobi Meru Highway, kilomita 3 kuma Makutano Town na thogora wa 699,000. Plot ici ciĩna maĩ na thitima. Nyitanĩra na Mr Munana Director Fahari Homes wa kerĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Right, thank you so much. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twacokereria na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩka 10 na icio ingĩ nacio nĩ tũgũtigĩria athikĩrĩria aitũ nao tũmahũrĩre nyĩmbo cigana ũna. Nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Charles Manji. Manji nĩ ndageithĩka. Kuma Bathi Kimende. Thank you. Na angĩ aingĩ mũno Thank you. nĩmakũgeithia. Asante sana. Na mawakiri. Asante. Wakiri Mburu wa Macua, harĩ ũndũ ũkwenda kwaria wa cyber nĩgetha tũkĩigue ambunge mũmbunge agwĩthitũra e mwena ũrĩkũ? No ngwete o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Nĩ ambunge othe magaikio Na njuge kaũndũ- ngũnia-inĩ tũkĩigue nĩ ũrĩkũ ũtaingĩrire. Na njuge maũndũ macio tũkũgwetaga ma Raila, nĩ ndĩronire the Ford president akenerwo mũno. Mũno. Na kinya ndĩrona na ngũcia no tũkwenda kũran kana nĩ egũkorwo hinya ũcio kinya tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027. Na nĩ ndĩronire mwanake ũgwĩtwo Baba Wino, ndiũĩ nĩ atĩa nao Jaluo marenda nake. Jaluo nĩ mendete mũno andũ me opposition, koguo nĩ ndĩrona nake agĩkorwo very influential kũrĩa kĩama-inĩ kĩu. Ngwenda gũcoka kwamba kuga kaũndũ, mũhecimiwa ekũgwetete na iga ũhoro wa bata mũno, ũhoro wa drugs, alcohol and substance abuse. Mabũrũri marĩa civilized nĩ matĩkaga ũhoro wa drugs very seriously. Na rĩrĩa ũguo ũiguĩte ũkoretwo ũkĩigua mheshimiwa Rigathĩ Gachagua akĩnegena akoiga kũrĩ andũ mandiraga na drugs na magatwarwo cabinet, ti mabũrũri maingĩ marenda gũtuĩka ta Singapore kana first world countries mangĩkorwo magĩtwara andũ ta acio. Mabũrũri maya, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa America, tondũ nĩ tũgĩceraga kuo, drugs nĩ ciyũnĩhĩte ciana nyingĩ mũno. Ona gũkũ gwitũ ũngĩthiĩ kũrĩa Mombasa rĩmwe we have zombies. Na gũtimakanagia mwana how intelligent, how good that student is in class. Amwe ũrakora kinya marendia mendagia kinya nguo ciao nĩ ũndũ wa drugs. Koguo no njuge ũngĩona thirikari ĩrakuhĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ ũraigua drugs ciahĩtũkĩra Jomo Kenyatta Airport, uncalled igatuĩka cirathiĩ kũmenyekera kũrĩa Ngeretha, ona no ũkore kinya airport ĩyo ĩgĩtuĩka down degraded, ũgakora kinya kwĩ mabũrũri matarenda kũhũra biacara na ithuĩ. Koguo even economically no tu affect na njĩra nene mũno kũngĩoneka thirikari nĩ ĩrakorwo ĩkĩ ũhoro wa kwendia ndawa cia kũrebia. Wakiri Kinyanjui nĩ agweta maũndũ ma bata mũno and kĩndũ kĩmwe constitution ya 2010 yarũagĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of assembly, freedom of expression. Na ũngĩona wakĩrumba na maũndũ marĩa kinya ona Raila ũcio ũraigua aracelebrate gũkinya nĩ president ũcio ũracaini bill, it's about ũhoro wa democracy, it's about good governance. Na good governance ndĩngĩoneka rĩrĩa andũ mataraheo kamweke ga kwĩyaria. Nĩ tũĩ mbeũ njĩthĩ, the Gen Z, communication nĩ yao kuma rĩrĩa mahũrirwo na makĩũragwo me barabara, nĩ mathire nenda-inĩ, nĩ mathire digital. Rĩu ningĩ marũmĩrĩirwo kũu makerwo he maũndũ mũtangiuga atĩ ongorwo nĩ X kana nĩ TikTok, nĩ marerwo thiĩ weherie mũndũ ũcio tondũ nĩ he maũndũ maratuĩka ti mega. Koguo the only beauty is that rĩmwe nĩ tuonaga majaji maitũ makĩbehave wega mũno. Nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ megũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũrore kana watho ũcio no ũteo, tondũ it will be very unfortunate. Na ũkĩona president agĩcaina na mbunge, ndiũĩ kana twarĩ hana tũkiuga most of our MPs, tondũ ndikuga othe tondũ nĩ njũĩ ta mũhecimiwa wĩ haha nĩ akoragwo e very responsible na gũkĩrora maũndũ ma andũ, no no njuge kũrĩ aingĩ kũrĩa ũhoro wacirwo State House manengerwo maningwo ngundi ya nda. Na nĩkĩo ndĩrenda kũria Kenya tũrorete 2027, andũ nĩ mekwenda macoke thutha magomano ma barabara ũrĩa Isaia aratwĩra tũrie tũkwenda andũ arĩkũ tũgũtũma mbunge. Andũ the architects as civilized nations moigire we need to have three independent, reasonably independent organs of the government, the judiciary, the legislature and the executive. No ũrakora legislature yagĩrĩirwo kũrĩa ĩkĩrora ũhoro wa Wanjikũ nĩ yaikirio mũhuko nĩ andũ megwĩtwo executive. Nĩkĩo ũraigua mawatho macio ũraigua Kinyanjui akĩgweta haha, maũndũ macio ũraigua tũraria, ũraigua mũhecimiwa Kagucia akĩgweta ũhoro wa drugs, nĩkĩo marekĩka na mbunge ndĩngĩthiĩ ndĩngĩũria ciũria icio. Na gwathiĩ kũrio ciũria, andũ arĩa maroria ũkaigua ona matingĩheo kamweke karĩa kagĩrĩire. So njuge fully hard nĩ waigua ta rĩu gũkũ gwitũ ũraigua rĩu kamũgũnda karĩa ga kũrĩa kwanyu Nyandarua, ũigue mwambĩrĩria kwĩrwo atĩ Rũnja nĩ ararĩha land rates. I think this is about na ta ũngĩrora as lawyers no ngwĩre gũtunyanwo kũrĩa gũtunyanagwo mũno kwa mĩgũnda, mataimaga andũ aya akũrũ makamenya lease yaku nĩ gũthira ĩrathira, magathiĩ kũrĩa kana ona watwara maratathi maku ũkĩenda kũ renew, ũkaigua bairo yaku nĩ yahithwo. Koguo gũgũkorwo kwĩna massive theft ya public land, ũkaigua kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, kũrĩa Mũrang'a, kũrĩa kũngĩ. Koguo maũndũ macio nĩ ndĩrahũpa tondũ na no njuge no ngwenda gwĩtetera heshimiwa aya, tondũ wathiĩ kũrĩa mbunge ĩkoragwo ĩ majority, kwĩ mawatho kinya marehagwo rĩrĩa ũramenya, ũkaigua tondũ nĩmaramenya he watho mararehe rĩrĩa kũramenywo ambunge matirĩ kuo, gũtirĩ na quorum. Koguo njuge for me is very unfortunate na nĩ tũkwenda twĩyũrie where we headed as a country. Nĩ njũĩ rĩmwe rĩmwe nĩ makagia mũno ndona mũhecimiwa haha, tondũ nĩ ũkũririkana twĩ nawe nĩ twamathĩirĩte mũno, tũkamera mũndũ ũyũ ma nĩwe mũraigĩrĩra hau. Rĩu rĩu akinya ona Gachagua nĩ makiuga rĩu matirakoma ũtukũ na mũthenya makĩgeria kũmũhĩta ũrĩa mekũmweheria State House. No korwo andũ aya nĩ mathomete history ya mũndũ ũcio kuma university, ũhoro wa YK aingĩra MP kũrĩa, aingĩra Eldoret 1997, mamũrore thirikari ya Kibaki, ũhoro wa kũiya kwa mĩgũnda, ũhoro wa history yake, ũhoro wa 2007. No ndonire tondũ ta mũhecimiwa haha arĩ mbere, ona kaingĩ nĩ twacemanagia handũ rĩmwe tũkaremwo nĩ kũmwarĩria, tondũ waiguaga akiuga gũtirĩ mũndũ mwega ta Kasongo, gũtirĩ mũndũ ũgũtũtwara matu-inĩ ta Kasongo. No njuge mahĩtia ti mahĩtia, mahĩtia nĩ gũcokera. I'm happy hota tondũ mũndũ ũyũ nĩ ũrĩa wonire ya Njonjo meka. Njonjo nĩ arairĩtwo mũno nĩ ithe, makerwo mwa support Moi 1978 Kenyatta akua, mũndũ ũrĩa wetagwo Josiah Njonjo akiuga mũndũ ũyũ is a passing cloud, na nĩ tũkũhota kũhĩtũkia motion kũrĩa bunge tũhote kũmũ impeach. Arĩkaria mĩaka 24. Rĩu nake ndiũ ũrĩa tũkũmwĩka, ũrĩa aingĩririo nĩ ya mũhecimiwa moigire mũndũ ũyũ nĩwe tũkwenda. Ndiũ ũrĩa mekire kinya Gĩkũyũ aitũ, andũ a Mount Kenya, andũ ogĩ mũno, ũkĩigua wathiaga kũu na nĩũĩ nĩ twamathĩraga mũno haha twĩ nawe, tũkamwĩra mũndũ ũyũ nĩwe mwĩtĩkĩra. Rĩu ta rĩu mũndũ ũyũ Martha Karua nĩwe ũngĩrĩ president wa Kenya actually. Tũngĩrarwo nĩ mũtumia ũyũ wendete good governance, mũtumia wendete democracy, mũtumia ta rĩu kinya andũ rĩu mangĩracokia indo, rĩu mangĩambĩtie gũcoka indo iria maiyĩte korwo Martha Karua rĩu nĩwe wĩ State House. But be it as it may, kwĩragwo God's time is the best time. Nĩ tuge there are lessons we are continuing learning. Okay, wakiri, nĩ wagwetwo o maita merĩ, nĩ ũkũgwetetwo cia mbiru na nĩ werwo ona cia kũingĩria your Kasongo. ex-friend. Mũthĩ wakiri ndarĩ na mũnyaka hau, onaho nĩ agũkiuga ndakĩrĩ kuo. Ah, nĩ tweyohire. Maroretwo matarĩ mbunge. Nĩ tweyohire biũ, nĩ ũhoro wa ma. Ĩ, nĩ Na kwĩũraga. Niĩ ndikũmũhenia niĩ. Kwĩkĩra nyororo. Niĩ Ruto nĩ ndamwĩtĩkĩtie mũno, na onake nĩ ũĩ ũguo, ona arata akwa othe nĩ moĩ ũguo, ũhoro wa ma. Na ndokĩraga tene gũthiĩ kũmũtetera nginyagia Citizen na gũthiĩ kũmũtetera kũndũ guothe. Ndarikana mũthenya ũngĩ tũracemanirie na deputy speaker wĩtagwo Gladys Sholei, aranjũria rĩu we nĩ ũguo warĩ mũrata witũ, twacemanagia nginya kĩroko thinacara nĩgetha twĩbange, rĩu gwathire atĩa? Ndĩramwĩra, I no longer believe in you people, ndimwĩtĩkĩtie anymore, tondũ nĩ mwatũhenirie. Ngwenda wa mbere njuge ici mbiru irahĩtũkire thĩinĩ wa mbunge itihĩtũkĩte mũthenya ũmwe, ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhĩtũka. Na BBT, korwo waririkana, kũrĩ mũthenya tũraria waha na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamotho, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bill ĩno ya cybercrime na computer misuse. Mũthenya ũcio Kĩnyanjui ndigwĩciria arĩ ho, na ngiuga haha, Kamotho, we rĩrĩa bill ĩno yahĩtũkĩte hĩndĩ ya Uhuru hĩndĩ ĩngĩ, onokorwo ndĩarĩ na maũndũ maingĩ ũũ, we nĩwe wathire igoti-inĩ kũmĩrũgamia. Hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ chairman wa association ya andũ aya ICT practitioners, na agĩthiĩ igoti-inĩ na akĩmĩthitanga na akĩmĩrũgamia. No thaa ici ũguo rĩu nĩwe ũkoretwo kana ũrarĩ one of the movers kana proposers na supporters ya bill oro ĩyo marũgamĩtie igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo. Kaũndũ kau nĩ twakarĩtie haha. Sorry. Koguo ũyũ ti ũndũ atĩ ũkoretwo ũthiĩte na mbere andũ tũtekwaria. Thĩinĩ wa mbunge nĩ ndarũgamire na ngĩbingana na mbiru ĩno mũno, na twĩno ona mbiru icio ingĩ nyingĩ ciacio nĩ tũrũgamĩte na tũkabingana nacio. Na no ngwenda gũcanũra Kenya ndĩmere mbiru ici iria ciarĩ cia finance bill, ikoretwo ikĩrehwo in stages. December nĩ kwarehirwo a third ya bills icio. December, korwo andũ maririkana, nĩrĩo nginyagia indo ta tairo ciongereirwo mbeca mũno thutha ũcio. Kũrĩ bill ciarehirwo December, na tũkĩrũgamana na nyamũ icio. Ndirikanaga mũthenya ũcio nginyagia twahingire mbunge midnight, na ndarĩ kũu nginyagia ndagĩka ya mũico, twendaga kũnyitana nginyagia macati na waicũng'wa. Nĩ mararehire ingĩ thaa ici, na nĩ ũkuona marataimĩrĩire oro rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ahurũka. Koguo ici no iria ciatũmĩte ciana ikue? Nĩcio, nĩ pati ya icio iria ciarehaga thĩna na ikoretwo igĩcinikwo in one by one. No ngwenda kũririkania Gen Z pia, ndĩmaririkanie atĩ andũ amwe ao arĩa gaka gatimũ kega karĩa kandĩkaga maũndũ maya na gathuthuragia maũndũ maya, gatimũ kau kanene mũno nĩ gacokire gakĩoywo gagĩtwarwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgacerũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ na Gen Z makĩria 106 iria cioirwo na ikĩandĩkwo wĩra Wa wa gũkunyanĩra. Wa gũteithĩrĩria thirikari ũhoro wĩgiĩ gũkunyanĩra. Oh, Koguo ũhoro ũyũ wa gũkunyanĩra ndũrĩ atĩ oro gũkũ ũrĩa atongoria twatongoria marathiĩ kũrĩa makagũrwo. Andũ nĩ marathiĩ makagũrwo nginya Gen Z icio, ũkaigua andũ ethĩ nĩ magũrwo, arĩa mararĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa gũtambia ũhoro na kwaria na kwaria na kwaria nĩ magũrwo na mathiĩ kũrĩa na monanie ũrĩa makoretwo magĩka lobbying ici ciothe, nĩgetha thutha ũyũ na mwathiĩ kwaria andũ matiranyita ũhoro. Na nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici ũguo maũndũ mangĩ na mangĩ nĩ marathiĩ na mbere, bill ta ici ũguo nĩ irathiĩ na mbere igatuĩka nĩ ikũhĩtũka, ona twageria kwanĩrĩra atĩa, ũkona bado andũ matiranyita ũhoro ũcio. Tondũ ta rĩu nĩ ndirikanaga December we almost, nĩ twetire nginyagia press conferences, tũkĩgeria kwanĩrĩra kwanĩrĩra, ngĩrigwo kaĩ kũrathire atĩa. Andũ aya na nĩguo mararĩ so passionate kũregana na maũndũ maya rĩ, no longer tũtirĩ na andũ rĩu tũraigua makĩenda kũnyitanĩra na ũhoro ũyũ kana kuwoerera. So nĩ ngwenda kwĩra andũ matuĩke makini mũno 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 mũno. No ngwenda kuga ũũ maũndũ merĩ. Number one, mawatho maya marahĩtũkirio rĩ, already ithuĩ tũrĩ andũ a wendi mwega nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ kũmahinga, kũmahingithia, tondũ maingĩ mamo nĩ against gatiba. Na mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui na Machua, I hope no tũhote kũnyitanĩra ũhoro-inĩ ũcio. Twĩna timu already twĩ nayo na nĩ ramarora already, nĩ research tũreka nĩgetha very fast tũthiĩ tũmahingithie thĩinĩ wa igoti. Na ũndũ ũcio na twambĩrĩirie kwĩka ona matarĩ maracainwo, na koguo nĩ mũkwambĩrĩria kũigua mangĩ na mangĩ mathiĩ makĩrũgamagio. Although nake mũndũ ũgwĩtwo Kasongo nĩ arateng'era mũno, tondũ ta rĩu ũguo ũtara watho ũyũ wa privatization ũkĩhĩtũkio ũguo, already ararĩ ready na makambuni marĩa arenda kwendia, already rĩgwe nĩ maigĩrĩirwo thoko makambuni ikũmi na 11. 11 of them. Koguo no nginya tũhanyũke ihenya pia pia mũno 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 nĩgetha tũhũrane na ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nguga nĩ atĩ watho ta ũyũ ũrahĩtũkio wa computer misuse na cyber crime nĩguo nĩ ũndũ ũrĩa ũratũmire ũigue kwĩna mĩrũrũngano kũrĩa Nepal, na ĩrakinya gũtũma nginyagia president arutwo thĩinĩ wa State House na nginyagia akoragĩrwo mũtumia, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio marathiĩte na mbere na gũkandamizwo nĩ thirikari na njĩra nene mũno. Na rĩrĩa thirikari ĩronire rĩu nĩ yakinyio mũico nĩ yuthi, marathiĩ rĩu maramakandamiza na program ici cia kũhinga mitandao na kũmahingĩra nginyagia internet na kũrehe mawatho ma burĩ ma maũndũ maya ma cyber crime, nginyagia yuthi ĩrakinya mũico, andũ marona kumbe wĩyathi ũrĩa tũkoretwo tũrũĩrĩire rĩu nĩ twaimwo wĩyathi ũcio, tondũ kĩrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ we wĩyathi waku ũmenyage rĩu wĩyathi thaa ici ti mũthũngũ ũrĩ gũkũ. Wĩyathi waku rĩu nĩ maũndũ marĩa ũreciria na marĩa ũraria, na ndũngĩcoka ũtuĩke atĩ nĩ watuĩka criminalized nĩ maũndũ marĩa ũreciria, atĩ a mere opinion in Kenya today ĩratuĩka atĩ nĩ ũndũ ũgũtũma we ũtuĩke nĩ ũkuohwo na wĩikio thĩinĩ tondũ na wĩtio mirioni 7, wĩtio mirioni 20. No igua mũndũ arenda nginya gũsuggest haha atĩ nĩ marĩroraga nginyagia atĩ nĩ ũreciria nĩ ũgũcommit a crime, atĩ ũikarĩte thĩ ũguo thirikari nĩ ĩramenya nĩ ũreciria nĩ ũgũcommit a crime, Nĩ ũrabanga. Nĩ ũrabanga nĩ ũgũcommit a crime, ũkohwo mĩaka 4 atĩ nĩ ũrecirĩtie. Rĩu nĩ waririkana maũndũ marĩa metagwo sedation laws hĩndĩ ya Moi? Moi. Koguo rĩu ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũroka thaa ici ũgagĩũka wĩ thĩinĩ wa maũndũ maya digitized. Na tũrĩ a Kenya no nginya rĩrĩa tũregane na ũhoro ũcio at all levels, kana nĩ kanitha, kana nĩ media, kana nĩ mbunge, kana nĩ kũ kana kũ, no nginyagia tũregane na ũhoro ũcio, nginyagia rũhonge-inĩ rwa mawakiri no nginyagia tũregane na ũhoro ũcio na tũnyitane ithuothe moko na tuge nĩ twarega, tũtingĩtuĩka atĩ wĩyathi witũ ũrĩa tũrũĩrĩire mĩaka ĩno yothe nĩ wacoka woywo. No njoke njĩre ya Kenya, please, nginyagia hau tũkinyĩte ndingĩmũhe mwĩhoko mũnene na ũhoro wĩgiĩ mbunge atĩ nĩ ĩkũmũteithĩrĩria kũregana na mawatho macio, tondũ mbunge itũ makĩria ya ma MP marĩa marĩ kũu makĩria ya 347, 347 MPs arĩa marĩ for example thĩinĩ wa National Assembly, ambunge arĩa manyitanĩte na makauga nĩ mekũregana na maũndũ maya matingĩkinya mbunge 0. Nĩo andũ arĩa manyitanĩte na makaregana na maũndũ maya. Aya angĩ othe nĩ makoretwo maiganĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara na mũbango wa thirikari ĩno ĩretwo ya blood based kana bread based kana broad based. No rĩu nĩ tũrakĩenda kũrora tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tondũ Raila Odinga nĩ akĩehera. Nĩ tũrenda kuona ũrĩa gũgũcoka gũgĩikare thĩinĩ wa mbunge, na nĩ ndĩrakĩhoka atĩ nĩ gũkorwo kwĩna democracy gũkorwo ĩrĩ igũrũ rĩu tũgĩthiĩ na mbere, atĩ ambunge angĩ na angĩ arĩa maraingĩrĩte haha nĩgetha makorwo magĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara na mũbango wa vinara a gĩsiasa, angĩ na angĩ nĩ mekwambĩrĩria rĩu kũrũmĩrĩra ũrĩa raia ĩrauga yo nyene handũ ha kũrũmĩrĩra andũ aya anene a siasa. Koguo kũrĩ ona mwĩhoko hihi gũthiĩ hau na gũthiĩ na mbere, no nginyagia hau tũkinyĩte hau ũguo thaa ici ũguo nĩ ambunge anini mũno thĩinĩ wa mbunge maretĩkĩra kũrũgama na kĩhoto. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra my friend Kinyanjui, ũkiuga atĩ mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie mawatho maya rĩ, ũkamenyaga Kagucia ndarĩ hau. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wa kũrũa na kũregana na mawatho macio. Na kĩrĩa ingĩenda twĩke, my brother, ona Macua, ona every other person, rĩrĩa mwaigua kũrĩ watho mũrona mwaũthoma mũkona he kaũndũ gataraingĩra na wega rĩ, your first line of call nĩ Kagucia. Mũkanjĩra, "Kagucia, tarora kĩna, harĩ watho ũyũ ũroka, harĩ kapengee gaka ndona na gaka na gaka na gaka." Tondũ mawatho marĩa marĩ mbunge ĩrĩa mbunge ĩrĩa ĩkoragwo Maingĩ. ĩhana gĩthĩi, mawatho marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa nĩ maingĩ mũno. Na harĩ kaũndũ karatũmĩte tũcemanie na Moses Wetangula last week, niĩ na mheshimiwa Mũrĩu, mheshimiwa Makali Mulu na mheshimiwa Ngogoyo. Nĩ tũracemanĩtie na Moses Wetangula last week, our speaker. Tũramwĩra harĩ ũndũ tũrenda kũregana naguo, harĩ kĩndũ mareta supplementary order paper. Ĩroka ĩkaigĩrĩrwo hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 10 kana thaa 11 cia ũtukũ, cia hwaĩ-inĩ. Magoka makarehe kĩndũ gĩtagwo supplementary order paper ĩtegũtwarana na mũbango na mũtaratara wa mawatho ma mbunge ma kũrehe mawatho maya. Ũkaigua oro harĩa thaa 10 rĩrĩa andũ mambĩrĩria gũthiĩ na hau kũnyua gacai na kĩrĩ, harĩ harĩ supplementary order paper yoka yaigĩrĩrwo, meaning nĩ haigĩrĩrwo agenda mũtekũĩ, tondũ twĩragwo agenda mbere. By the way, agenda ĩrĩa tũgathiĩ kũ discuss rũciũ twĩragwo ũmũthĩ. Rĩu nĩ haroka hakaigĩrĩrwo agenda ĩtekũ discuss nginyagia andũ metagwo House Business Committee, ĩkarehwo on the floor of the assembly gũtarĩ na mũndũ ũkũmenyaga. Icũng'wa nĩwe ũkũmenyaga, na nĩ egwĩtĩte ma MP make ta 30 kana 40, nĩ ekũmĩkĩte sure marĩ ho ihinda rĩu kũrĩ kaũndũ tũrarehe. Koguo magathiĩ Kahĩtũkio. makaria, ĩ, magathiĩ makaria magatwĩhithĩra. Mbunge ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mwĩhithanĩro ũcio. Koguo ithuĩ tũracemania nake na tũramwĩra nĩ tũrarora ũhoro ũcio na nĩ tũkuoya makinya kari mũno nĩgetha tũregane na mũtaratara ũcio wa kũrehaga supplementary order paper ĩrĩa yo MPs matarerĩtwo mbere, tondũ maũndũ mangĩ ona mangĩ ona ithuĩ ũroka ũkahithũkĩrwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩarĩ gĩa Kenya Pipeline gĩa kũ privatize, na no aiguire ngiuga haha twahithũkĩirwo nĩ kĩũndũ. Tũgĩcoka ningĩ rĩrĩa twaregire biũ na tũkiuga nĩ tũrenda kwaria rĩ, makĩrega twarie. Mũndũ wĩtagwo Kaluma nĩwe waikarĩire gĩtĩ mũthenya ũcio ta chair, akĩrega twarie against watho. Aheire andũ mũgwanja, na andũ acio mũgwanja gũtirĩ mũndũ wa debatire. Marũgama, mũndũ arũgamaga akauga, "I support, I support, I Andũ mũgwanja na marĩkia ũguo makĩigĩrĩra kĩũria, na ona maigĩrĩra kĩũria rĩrĩa twaugire no twakĩrĩa nini o marĩa aingĩ tũgĩkĩhotwo, no nĩ tũrathire igoti-inĩ. Ona no tũgũthiĩ kũrũgamia. Koguo we are serious ũrĩa tũkũregana na ũhoro ũyũ. And by the way, nĩ tũrebangabanga, nĩ tũrebangabanga, tondũ hau mbere-inĩ nĩ ũramenya tũtirakĩmenyerete ũhoro ũyũ wa gũgĩkorwo twĩ mbunge mũno ta opposition, onakorwo tũrĩ oversight. No ũhoro ũyũ wa gwĩkĩrĩrwo tũmaũndũ tũguo nĩ tũrebanga makĩria rĩu. Nĩ tũraiga ino ihingo citũ cia kũroraga maũndũ macio mothe, na nĩ mũkũigua tũrĩ a bit more louder thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, na nĩ tũrageria kũ recruit nginyagia mbunge rĩu ta aya maratigirwo kũrĩa ODM. Tũrageria Thank kũmarecruit you. macoke mwena ũyũ wa kũrora na kũ oversight thirikari. Tũingaingĩhie Thank you. mũgambo. Thank you. Muthikĩrĩria, ingĩrakenete mũno bill ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ, YouTube ene a YouTube makorwo na wabici gũkũ ĩrĩa ũngĩthiĩ kuo ũmakore, video yakwa na nĩ ya gũthomithia andũ rĩ, video yakwa na nĩ ya gũtara andũ rĩ, ĩratharũririo nĩkĩ? Rĩu ndũ no nginya ũhũthĩre wabici ya California, kana video ĩno ĩna nĩ ya gũcambania rĩ, nĩkĩ ĩreka online? Rĩu ũgere njĩra ndaya. Facebook na Meta nĩ marĩ na wabici gũkũ, na ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo mathitangwo, andũ a Facebook mathitangwo nĩ content moderators ao kuga inyuĩ ndahanĩte ta rĩu mũndũ akauga atĩ ahanĩte nĩ agiĩka mũno. Mental kĩrĩa health yake nĩ affectwo nĩ maũndũ marĩa arona Facebook. Rĩu makiuga Meta rĩ, kambuni ĩno ya Facebook rĩ, nyene Facebook rĩ, ndĩamagitĩire. Na rĩu nĩwona thutha wa cira ũcio Meta, Facebook makĩhinga wabici gũkũ, matirĩ. X matirĩ na wabici gũkũ. Rĩu ũgakiuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kũgitĩra mũkenya rĩ, nyamũ ĩno ĩretwo Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill ĩraregete kuga ũguo atĩ nĩgetha mũkenya agitĩrwo nĩkĩ? Ngona rĩu ĩno no njĩra nene na ndaya ya mũkoroni akĩhũthĩra thirikari gũkũ. No ngiuga atĩrĩrĩ, article 114, we mheshimiwa Kagucia nĩ ũĩ atĩ kĩndũ bill ĩrarehwo ĩkoniĩ wongerereki ũtũmĩ ũhũthĩri wa mbia, na bill ĩyo yahĩtũka no nginya ĩkorwo ĩkĩgweta. No mũheshimiwa ũcio ũretwo Eden Daudi Mohammed augĩte atĩrĩrĩ, "The enactment of this bill shall not occasion additional expenditure of public funds." No kamiti ĩno yaheo wathani wa kũingĩra kompiuta-inĩ yaku, kũingĩra thimũ-inĩ yaku, ĩyo nĩ software ĩkũgũrwo na tũiguaga igũragwo billions. Ũgakorwo na software ĩroka haha thĩinĩ wa thimũ yaku. Kamiti nĩ kũhoya kũhoya ndĩkũhoya, ĩkũhũthĩra mbia cia mũingĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, nĩ kĩeha mũno gũkorwo atĩ bũrũri nĩ ũragĩcakaya nĩ ũndũ wa Raila, no Mbũrũ nĩ akũrĩtie atĩrĩrĩ, kĩũria gĩake gĩakwa gĩa kũhingĩrĩria, gĩa kũhinga, ekuga atĩrĩrĩ, "Lessons Kenyans can learn from Honorable Raila's family, social and political life. Can ODM survive as a party without Raila?" Gakiuga Gĩthomo kĩrĩa mũkenya angĩthoma rĩ, thengiai ũhoro wa personality cult worship, ũhoro wa mũndũ gũkorwo atĩ nĩwe kĩama gĩtingĩthiĩ na mbere atarĩ ho. Na mwĩcimo wa Kagucia nĩ akĩingĩrĩra Mbũrũ, akiuga atĩ Mbũrũ njorua yao nĩyo yarĩyo, nake Mbũrũ acambũrĩra Kagucia iga nĩ inyuĩ mwarũgamirie mũndũ ũyũ atangĩrĩ ho. Ngauga ũhoro wa ciama rĩ, nĩ ũratagararwo. ODM rĩ, yahota gũkorwo nĩ gũtũkinyia harĩa gĩthurano-inĩ? Ni woni wakwa aca. Ngĩcokia hau tondũ wa kĩ, nĩ ũraiguire kũrĩa mathiko-inĩ Bondo gũkĩrwo mũndũ ti wa kĩama kĩu, no akauga gũtirĩ hĩndĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩharaganio, na tiwe wa kĩama kĩu, ti wa kĩama kĩu, na Political Parties Act nĩ ĩgirĩtie. Na korwo Dr. Irian auma haha, ningĩ amũria, inyuĩ muoyagĩra disciplinary action andũ magĩthiĩ kwĩgweta ũhoro wa kĩama kĩngĩ me ya UDA, nĩ mũkuoera mũndũ ũcio wanyu ikinya disciplinary action? Ngona arenda kuoya na gũtongoria na kũhũthĩra ODM nĩgetha ĩthiĩ harĩa gĩthurano gĩa 2027, akorwo nĩwe ũra manipulate na gũcontrol kĩrĩa kĩama kĩu. No ngeyũria, hihi hahota gũkorwo atĩ UDA nĩ ĩkũmerio nĩ ODM? Well, actually ũrĩa Nĩgetha gũkorwo kĩndũ kĩna kũmanja. Ũrĩa kũraumĩrire mĩario-inĩ ya Kuma mĩario-inĩ. ya president mũthenya wa ira, nĩ aronanirie ta mũndũ ũrenda gũthiĩ kũrani kĩama kĩu kĩa ODM. Ona he mũndũ ũranyandĩkĩire message aranjũria atĩrĩrĩ, rĩu inyuĩ andũ arĩa mwacagũrĩtwo na UDA mũgwĩka atĩa na mũnene wanyu nĩ athamĩra ODM? Nĩ kũronekire ta arenda gũthamĩra Nĩ ũrona hau? Na pia njoke njuge atĩrĩrĩ, mũtigatinde mũgĩhangaika mũno atĩ nũ kũ succeed Raila Odinga thĩinĩ wa family yake. Kaĩ Kibaki asucceedirwo nũ? It's not a must. Yeah, Akenya nĩ aingĩ, bũrũri ũyũ nĩ mũnene, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo arĩ thĩinĩ wa rĩu. Tũngĩambĩrĩria kũria ũhoro wa Raila ya Kĩnyanjui na magĩcoka magĩkorwo na nĩguo mena idea njega, mũgacoka mũkorwo mwĩ wathani-inĩ rĩ, mũkĩheana ma ideas iria mwĩ nacio. ODM nĩ atiga ciana cia ciana cia Ũguo rĩ, ciana cia ndigwa. Nĩũraiguire angĩ makiuga atĩ ndĩreherwo agacinũrwo, ndĩ mwana wa ndigwa rĩu wa ODM, ĩ ũcio maretaga baba, baba nĩ arakuire rĩu, ĩ rĩu nĩ mwana nĩ mũndũ wa ndigwa rĩu. Ngakiuga atĩrĩrĩ, rĩu andũ acio a ndigwa nĩ aingĩ mũno. A ODM angĩ matirarĩraga tondũ baba nĩ akuire, angĩ mararĩraga tondũ nĩ mambĩrĩria kuona karia ciao nĩ ciakinya mũico, tondũ andũ angĩ maracagũragwo nĩ gũcuhĩrĩra kagoti kau ka Raila. Ona angĩ gũkũ gwitũ mwecimiwa amwe maracagũragwo nĩ kũruma Raila. Ũngĩkorwo ndũkũruma Raila, nĩkĩo andũ aronaga Mount Kenya magĩcagũrwo. No njuge tũkũragia ũhoro wa family yake. The way forward. Mũndũ ũracagũragwo nĩ kũruma Raila na mũndũ ũracagũragwo nĩ tondũ wa kũ gũcuhĩrĩra Nĩ mwacagũrĩirwo ũrĩa mwendaga nĩ kũruma Uhuru. No nĩ njũĩ nĩ ngwendaga kũgweta kaũndũ Wakĩrumba, he kaũndũ ngwendaga kũgweta. Kũina nyĩmbo cia Rekei Akauru. Harĩ andũ maroria atĩrĩrĩ, Wakĩrumba, nĩkĩ kĩragiria gĩtungati, nĩkĩ kĩragiria gĩtungati gĩthiĩ mathiko ĩno? Mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, and for me, from some sources, kũrĩ andũ mabangaga ũrĩa mekũmugĩrĩria, na rĩmwe nĩ ũronire kinya ta kũrĩa nĩ mũkugĩte, nĩ wonire kinya Kalonzo ndakũheo handũ ha kwaria kũrĩa Nyayo, nĩ wonire ya Martha kũu, na nĩwe Kũmũ-embarrass. Martha was a running mate wa mũndũ gwĩtwo Raila. Ona tarĩu kinya Martha ararĩ kũrĩa, ona kũrĩa Bondo ndanaheo opportunity, so I think it was very wise for Ũcio Gachagua nĩ ũgima kũrĩa. Ũcio nĩ ũgima wa siasa. It was Twagĩrĩirwo nĩ not- gũkorwo twĩ hau It was not na tũgerie ũhoro wa democracy. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa itĩo cia kũhe Raila rĩ, atĩ mũtigaire rĩ, ndũkĩreke tũhe ithuĩ gĩtĩo ona ũhoro kĩndũ gĩtagwo political space Na nĩkĩo- harĩa tũraria na tũkũhũra ciaca citũ. Hakorwo Kalonzo angĩraheirwo bathi, Mheshimiwa Karua It angĩraheirwo was very bathi important. arie na kĩndũ gĩtagwo protocol, merwo Actually, atĩrĩrĩ, arĩ atĩrĩrĩ, arĩ deputy president wake. Was a running mate. Running Running mate. mate. It's a Very fact. It's a unfortunate. fact. Na nĩkĩo rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Ruto araria harĩa TV-inĩ, andũ makageria kũrirĩti maũndũ marĩa arauga na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, makarigagwo ũyũ mũndũ nĩ aramenya ũrĩa arauga kana andũ aya No, no, makoragwo no, marĩ nĩ- erĩ. nĩ kwenda ũhoro wa Kana andũ aya political makoragwo marĩ erĩ. Na maturity, nĩho mũndũ- political maturity. Na nĩho mũndũ maugire atĩrĩrĩ, Ruto ũrĩa waragia harĩa TV-inĩ rĩ, ũrĩa waragia mũingĩ-inĩ rĩ, na Ruto ũrĩa ũkoragwo private arĩ woika rĩ, nĩ andũ erĩ tofauti mũno, ona ndũngĩmatua. Tondũ ta rĩu harĩa ũraigua akiuga atĩ araruta bũrũri witũ kumagia gĩkĩro kĩa third world aũtware first world, no ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũkũrutwo na ũici ũrĩa maraiya thirikari ĩno Nĩ tũgwĩka maũndũ macio na gũtũthomera. Muthenya ma arugama haria no gututhomera. He kaundu ngwendaga kwĩra mheshimiwa na no ndũrĩtie Kinyanjui. Kinyanjui nĩ ũigua very brilliant lawyer na nĩ na igoti-inĩ ũngĩririe no nĩ aregire kũrũgama. Ndĩmwĩraga rĩmwe decisions are made in parliament. Ona ũngĩtinda ũkĩnegena gũkũ ũke gũkũ kameme warie kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Reke ndĩkie point yakwa. Nĩ tũrarikwaya andũ ta Kinyanjui mathiĩ bunge, mathiĩ atuĩke governor, athiĩ atuĩke senator, nĩgetha maũndũ macio ũranegena magatuĩka bill igeka atĩa. No kĩrĩa nyonete Kenyans ũngĩtuĩka wa kĩrumba nĩ ũrarũgama wonekaga ta wĩ an enemy of the people, ũkorio ũrarũgama, you know, ũkona kinya kanitha-inĩ andũ nĩ marakũherera ũguo maigua atĩ you have a political ambitions. But until Kenyans tũrĩtĩkĩra, we must go to the spaces where decisions, where policies, where legislation is done. No rĩu ũrona ta rĩu I'm reading a book called Why Nations Fail, na ibuku rĩu rĩrageria kuga rĩroiga until the middle class ta arĩa twĩ gũkũ twĩtĩkĩre kũ participate in the political dispensation of our respective countries. Middle class ĩrakininwo hau ũgatũkora igoti-inĩ rĩu middle class mũndũ ũcio ndĩrenda kuona ũkĩrũgama kũrĩa kwanyu gatũndũ tondũ wĩna kanyamũ ga gwĩka siasa koguo nona mheshimiwa tahana nona aroimire kũrĩa bunge aroiga nĩekwenda kũrũĩra andũ a mũkũrwe-inĩ. And you see he is a very good debater. No rĩu tũngĩhota gũkorwo no manyitane nĩ waigua aroiga marĩ andũ 20. You can imagine korwo twĩna andũ ta 200 makorwo na position iria mheshimiwa nayo kũrĩa bunge. I think we can change this country to the next level. No tũtige kwĩrwo ũhoro atĩ wa gũtuĩka Singapore. First, no nginya mukorwo na architecture ya gutwara bururi nigetha mutuike first world country. Thank you. Number one, reduce corruption, unemployment. Don't kill young people who are supposed to be there. Tia kumatwara mabũrũri ma nanja macokie ũrĩa Kibaki acokirie andũ arĩa mena talent nĩgetha makũrie bũrũri. Dictatorship and what. Imagine president akĩrũgama mũthenya ũmũthĩ harĩa ararũgama tondũ twakĩmũthikĩrĩria akiuga atĩ egwaka kilomita 10,000 cia barabara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo barabara iria ciothe akorire igĩakwo ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ aka nginya kilomita 200. No nĩ araria ũhoro wa kilomita 10,000. Akaria ũhoro wa gĩthomo ũrĩa gũsupport gĩthomo na nginyagia haha tũraria ũguo thaa ici gũtirĩ capitation ĩtũmĩtwo thĩinĩ wa macukuru. Akaria ũhoro ũrĩa gũsupport mathibitarĩ na nginyagia ũmũthĩ ũyũ SHA mathibitarĩ nĩ kũgwa maragwa tondũ matirekwo refund ya SHA thĩinĩ wa mathibitarĩ macio. Ũkaigua atĩrĩ he mũndũ araria ndeto itaratwarana na ũrĩa areka. Reke hinge na kuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũthikĩrĩria ataũkĩrwo ndeto cia mũndũ ũyũ irauma kũrĩ nĩ script ĩrĩa ahetwo nĩ mũkoroni specifically nĩ World Economic Forum. Muthikiriria andĩka na karamu he kĩndũ gĩgwĩtwo stakeholders capitalism. Stakeholders capitalism nĩyo yoyete wathani wetagwo digitalization, digitalism ta ũrĩa tugaga democracy na feudalism na communism, rĩu ĩno nĩ digitalism. Stakeholders capitalism nĩyo ĩyo rĩu, na nĩkĩo ũrona agĩtagarara bunge akahĩtũkia ũrĩa kũhĩtũkia tondũ nĩ ahetwo ga script kau nĩ mũkũrũ. No kaũndũ ka mũico rĩ, kaũndũ ka mũico ga kũhinga biũ rĩ, ũririkanage o andũ aya rĩ, na nĩgetha wĩtĩkie ũhoro ũyũ wa maheni nĩ ũratũtwara kũndũ kũru makĩria rĩ, ũririkanage ũũ president na andũ aya ake rĩ nĩ maraugĩte atĩ Raila ti mũrwaru, na andũ a Kenya rĩ magakĩmetĩkia atĩ Raila ti mũrwaru, ona kwagĩa na mĩhuhu atĩ nĩ mũrwaru makauga ti mũrwaru, na rĩu tũrĩ andũ a Kenya tũgacoka ningĩ tũgakorwo nĩ ndeto Wednesday kĩroko tũkaigua Raila nĩ akua. Andũ a Kenya makamaka mũno na makagĩa na kĩhahũko kĩnene mũno, ona kũrĩ andũ ana kũrĩa maroragia sasa mlituambia Raila baba si mgonjwa, mbona amekufa? You know, ukona maheni maya rĩ sometimes the horse is bolting out. Rĩmwe maheni maya nĩ mararega kũhold. Na mũtirĩ mũramenya nĩ gwakuire andũ kũrĩa Kasarani. Na andũ arĩa makuire Kasarani tũrerwo atĩ mahũrirwo rithathi andũ ana na erĩ makĩrangarangwo, no nĩ tũramenya andũ arĩa marangarangirwo marĩ makĩria ya andũ 22 arĩa marangarangirwo kũrĩa Kasarani. Niĩ ngwendaga kũrĩkia na kwĩra andũ moe kura ongorwo nĩ mũkwenda gũkeheria gĩthĩnji 2027, reke andũ moe kura tondũ kura nĩyo the biggest machine gun ya kwenda kweheria andũ arĩa ũtarakenio nĩo kuma MCA all the way to the president. Na finally nĩ ndĩronire mũtumia ũraheanire very big speech ũretwo sister ya Raila, nĩ aratuĩka atĩ nĩ akoretwo ndĩramuona social media aratuĩka she made a very good speech. Na andũ a Kenyans mendaga kũ make fun even where you know ũngĩtiki ningĩ maũndũ serious rĩ atĩ Raila nĩ akuire rĩu ndũrarĩa ngima. Koguo nĩ ndĩrona social media people made a lot of fun and mbica mũno nĩ akiumagara. Mbica nĩ akiumagara. Agatuĩka nĩwe mũrima. Nĩ akiumagara. Kabirio akiumagara. Nĩ handũ ndĩrona. Nyũmba ya hema. Hau hake akiumagara rĩu nĩ Nĩho. Bye bye guys. Thank you so Shujaa Day. Reke ndĩ mũtigana rũrũ rwa goodness of God is running after you. Ona kũhiana atĩa kana atĩa. Wega wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatweherera. Ithuĩ nyũmba itũ. Love you so much. See you on Wednesday. Babu. Glory to God.